Yes. In adult female, makaragwa na kido itago HB. HB ni thakame, normal, bitago, it's between 11 and 12.5. Arumere between 13 and 18. Ko anything below that, itago anemia. But kwena categories ya anemia, kwena kido kitago mild anemia, anything above at 10, itago mild anemia. Anything between 7 and 10, itago moderate anemia. Anything below that, itago severe anemia. No, to have classifications. So kwena classification nyige. Yes. Kwena itago, we can start by the causes. Kwena waga kido itago iron deficiency anemia. Kugo it comes because of bleeding, okay? And bleeding in area itagwa chronic. Chronic ti ya gafra. Chronic ne area ya, let's say, menses ne heavy muno. Kana mudu ena idota hemorrhoids. Hemorrhoids ne kuiba thutha wa njira ya kioro. Ya njira ya kioro. So ula bleed or a bit gradually. So it develops like that. Kwena igetago lack of vitamins, especially vitamin B12 na folate. Itagwa megaloblastic anemia. Okay. Yes. And then you talked about hemolytic anemia. So hemolytic anemia ne kido, it comes and damages the red cells. Kido itago immune hemolytic anemia, ne antibodies ira attack the red blood cells. Kwena itago due to drugs, kwena dawa ugenywa ige cause hemolytic anemia. Na kwena ige yeah. So the other ones, what you can talk about is things like congenital anemia. Congenital idota sickle cell. Yes. Anemia. Kwena igeta Fanconi's anemia. Kedoa inherit. Oete kuma kuri aciari. Mirimu ya thakame Dr. Githaiga tahawa gwetaru tukirikia. Are they genetical? Maybe goria na githungu tuhudhia. Kwena genetic. Yes. Na kwena acquired. Genetic ni area siasiana. The most common Kenya ni sickle cell anemia. Common Nyanza from Nyanza County, Nyanza Western, na the coast. Na kwena igeta wa thalassemia, it is not common mono Kenya, but countries like India, it is very common. It's your most common, congenital. But the most common in Kenya, issue tuitaga nutritional deficiency. Nutritional ne ya kuria irio. Iron deficiency anemia, vitamin deficiency anemia, kana vitamin B12 deficiency anemia. Yes. Some diseases shia thyroid, diseases shia liver, ona shia kidney. Yes. Adwa kidney failure ona makarogo na anemia. Because there are some what you call hormones that are created by these organs. So when your organ idarutawera kugukagea anemia. Na kwena igecia bone marrow. Ama ya bone marrow ni tamuguda wa thakame. So bone marrow ke failure onayo. Bone marrow tukumikira rungu rwa acquired kana genetical. It can be both. Kakuro genetic nita mirimu itago Fanconi's anemia, that is an example. Na kwena ige acquired nita wagea kiduta wanywa ka drug that damage bone marrow. Kwena infection severe kwa bone marrow, and then it cause bone marrow failure. Wagea bone marrow failure nukoge anemia. So na neurati kiugatirire kuma tombo-ine niho tuonaga thakame. Tutariri hanini. Tobore nita imagine imuguda. Kugo bone marrow create idor thakame. Na thakame nikoragwo na kido itagwo hemoglobin. Hemoglobin is the red part. And then nikoragwo na kido itagwo WBC kana white blood cells. Nikoragwo na kido itagwo platelets. And other blood cells. Ta idor itagwo plasma cells, reticular cells.
Okay. So nĩ mũgũnda. So wakorwo na anemia rĩ, patients oka na anemia rĩ, how you investigate rĩ, kwĩna kĩndũ ta nĩ bleeding kana ti bleeding. Koguo ũreka test cia bleeding. Alafu after that no bleeding rĩ, ũgeka test cia iron deficiency kana cia vitamin. If the vitamin is normal, iron is normal, rĩu ũgathiĩ kwa bone marrow, ũgeka test ĩtagwo bone marrow biopsy, kũrora is the bone marrow normal kana abnormal. Bone marrow biopsy no kũmĩka atĩa? Nĩ gacindano kanini ũgũtheca haha. Gacindano kanini? Nĩ kũrĩ gacindano kanini? But you give ĩtagwo atĩa, local anesthetic. Kũgonio hanini. Kũgadia. Wagadia alafu mũtheca cindano ĩyo. So rĩu ũkaruta bone marrow. Ũkaruta bone marrow, ũkamĩtwara lab. Ukamirora nĩ normal kana ti normal. The other more specialized tests we do, and then we can determine cause ya anemia yo. So tondu mothe turaririo horo ige benign kana mirimo ya thakame retakoragwo no horo ige cancer na no wauga twambiririe no horo wa anemia na so far anemia turutite maundu maingi muno makiria mwiroreri haha ngwiciria no gutumire thiini wa view sasa ona kana gutume thiini wa YouTube ni getha uhote gukorwo kirumirira kuma ho tondu already maundu maingi ni makuhitukite akorwo ni hindu anyitana na ithui aya, but on the other hand hemophilia no tumikire rungu rwa benign hemolytic diseases. Hemophilia is benign, but it's classified as a bleeding disorder. Nicho mirimo cia genetic, mundu aragia mutation ya clotting factors, factor 8 kana factor 9. Wagia deficiency ya factor 8 kana factor 9 re blood dira clot. Koguo wagia a small injury ni mableedaga a lot. Gutigi hanini tu mundu akaura fiu. And it affects mostly boys. Kukura kana nose bleeding tungemekira ha? Nose bleeding re kana kununuha. Kununuha re can be many causes. Kwena itago anatomical kana defects ya maniero, kana bleeding disorder yo ya hemophilia, kana bleeding because of a platelet. I had said about platelets. Platelets help in clotting. Kana merimosia platelets, kana merimosia blood vessels. So it depends. So konunuhari, we manage it together with the ENT surgeons. So mararora, there is no anatomical cause. Anatomical cause ni physical, kedo, kick in urine. So a wound, a cut, something like that. If that is normal, then they send to us. Then we look to investigate. Kana ne platelet disorder, kana ne hemophilia. But hemophilia, they don't present with the nose bleeding. They present with bleeding qua joints, bleeding qua muscle, kana very easy bleeding. Mtu akijikata, they bleed a lot. You know, you should bleed maybe 3 to 5 minutes, then it clots. These people may bleed around 20 minutes. Even a very small cut. Ka kutihio tu hanini. Kana gute moya ni tu mundu cia kura gutaratigithiria. Okay. So hemophilia tikidoro na kyo ge ukioerero uguo. Ni thona nose bleeding kana uri andu mahuthagia kununuha. It depends. Once in a while it's okay. But if nose bleeding near a lot, as in no mohakavia thivitari, make kedo itago nose packing, kana bandages go kiro in urine, that is a bit heavy. So once in a while, maybe when a ka homa, afu nose bleeds, we might take that as maybe occasional. But omodenya no nose bleeding, na kwena bleeding from anywhere, somewhere else, now you start suspecting maybe things are not okay. Koguo mundu dafati kuerera kunhoro uguo. Kaundu kabuga ka nose packing ni ati bandage mugekira. Ni ta bandage. Wamenya mundu akibleed a lot re. Wamenya most of the time we just put pressure and then it stops. But oekera pressure re na it's not stopping. No the vitari maikere bandage maikere pressure na tutawa tuge niguo stop shikuruto after kaida kaigana ate bandage ici
It depends on when the bleeding stops. Maybe 24 hours, maybe 48 hours. Tondu ni twanona nginya andu mukinyaga handu mugekira ndio kana haindo ingi mwikagira kugeria guteithiriria nose bleeding kana no bandages. Those packaging na kwena tutawa tuge twa ku promote clotting. Okay, good. Sawa. So tuthiete na mbere wega mwiroreri na ngucire tugucoka thiini wa gicunji gia keri nigetha twote guthie na mbere na kurora uhoro wigie mirimu itiganite. Ndiri na cancer no ni mirimu ya thakame. Dr. Githaiga ni hematologist no twina kihwaini na koguo ni tuguthie na mbere ni ha uraigwa hita ringi ni ukwenda guthererwo makiria ni ukwenda tukuririe makiria na kana hita ringi ni ukwenda ndagitari ataririe makiria ni tukwiraga karibu thiini wa 22488 tugutume thiini wa kindu gigwitwo page citu ciauria ndagitari TikTok turumirire thiini wa YouTube tuiku Inoro TV verified turumirire nginya page citu ciothe cia Inoro TV orondu muno na nginya thiini wa Instagram guothe ni ugutukora so tugicoka gicunji gia keri ndugathi haraya tuthie na mbere na kwariria horo igi mirimu ya thakame iria itari na cancer. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Regio ne goka mucemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga rotire tutingiaka shopping mall atumia ne jenda muiga muno riu no korea kwani amone mutuuriku mutu one go moro matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara de kare ai hore horerai muhe ndagika igire kuricana kabagara mutu wangi bana wa sabasi we titeko maya chakwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria brot iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima mashukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda ria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 2,400 ciringi 2,500. Migunda witu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda eno ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore thimo 0798 555 444. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigimetikitie kuonja ni maguru na moko. No gonjira ko ri muru muno ri wa meciria. Wiruteri, kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch netho te guteithia andu to ni ndemunini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Odwa drugs te gutumira drugs peke yake ni nginya kiria gitumaga mundu abuthire na maundu aria niyo matumire mbuthire. Sana bagothaka muthako wa hori wagire gwiciria niki mahinda mau nawe nigu wikagiria andu othe marangi kubanga wira kurutana ngorani
kubanga ga wakethi kubanga thera gutukire na uragire kuthi kubanga muthenya wathi kubanga rega gutukire tuku wira kubanga ona computer na kubanga na laptop wira wako kubanga kero no gwikate Mzae ni noma ugali na slap dola ni vibe kitu shwari. Welcome back. Gicunjĩ gĩa kerĩ mũthĩ tuna hematologist ũguo nĩ kuga nĩ specialist kana nĩ mũtaramu wa mĩrimũ ya thakame tagwo Dr. Githaiga kana Dr. Boniface Kairo. Na so far nĩ tũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa anemia kana mũrimũ wa kwaga thakame mwĩrĩ-inĩ. Nĩ tũhutirie ũhoro wĩgiĩ mild anemia, atũrahe handũ ha gũkinya korwo moderate na rĩmwe severe. Ũhoro wĩgiĩ iron deficiency ũguo nĩ mũthemba ũmwe nĩ tondũ hita rĩngĩ wa kura kahinda karaya kana chronic bleeding. Ũhoro wĩgiĩ hena ĩngĩ ugire vitamin B12 renda gũ confirm maundu maya mogima mwiri ndungi afford gu confuse mundu. So then we have hemolytic anemia na nĩ tũrĩ twĩna ĩrĩa ĩngĩ congenital anemia na mũno makĩria watu ĩrĩa ĩkoragwo ya associated na ũhoro wĩgiĩ sickle cell na maũndũ ta macio. So nĩ tũcokire ningĩ atwĩra atĩrĩrĩ anemia no ĩkorwo hita rĩngĩ rĩmwe mĩrimũ ĩno wĩnayo ya tarĩngĩ ya genetic yani nĩ kuma hita rĩngĩ nĩ kĩhu kana nĩ ndĩra reke tuge ũguo na kwĩ imwe acquired. So thalassemia nĩ tũmĩhutirie, sickle cell nĩ twahutia rungu rwa genetic ũhoro wĩgiĩ bone marrow na rungu rwa acquired twahutia ũhoro wĩgiĩ nutrition tondũ rĩmwe nĩ gũkora andũ maybe ndũrĩ na thakame tondũ ũrarĩa irio iria ciagĩrĩire cia ũhoro wĩgiĩ thakame. Actually nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ na ndagĩtarĩ ũngĩ hagĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe nutrition mutiheanaga ndawa mwĩraga mũndũ thiĩ ũrĩe nyeni icio thiĩ ũrĩe ini rĩu so like mũtingĩmĩ correct na ndawa. So macio mothe hita rĩngĩ ikorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ nĩ hĩndĩ ũrĩirwo koguo no ndũrĩirwo tondũ ndakwĩra thĩinĩ wa view sasa wathiĩ nĩ ũkũhota gũkora tabarĩra ici ciothe tũkũigĩire wega nginya thĩinĩ wa YouTube ona thĩinĩ wa Facebook nĩ tũthiaga live ũgacikora tũhutie kĩndũ gĩtagwo sickle cell anemia. So sickle cell disease kana sickle cell anemia ni methemba ya genetic. So it comes from mother and father. They have the sickle cell gene. Alafu mara transmit kwa mwana. So sickle cell karagwo methemba ĩrĩ. Kwĩna ĩtagwo sickle cell disease. When a complete mutation gene na kwĩna ĩtagwo sickle cell trait. So sickle cell trait may not have the gene of the sickle cell. But usually they are normal. Yes. HbA is above 10 most of the time. But sometimes corona iron deficiency, vitamin B12 deficiency because it's already on the lower side but not normal. No present na anemia. But for all intents and purposes, ona ugemarora dogemenya mena sickle cell. Then when you come to the sickle cell disease or the full mutation in a layman's time language, so ni presentaga in childhood. So if it is very severe, they present at maybe at 6 months. And how they present is swelling kwa moko. Ekwambĩrĩria kũimba moko. Kũimba moko. Koguo ĩno rĩu wauga atĩ mũndũ ũyũ ekwambĩrĩria kuonania mwana kuma mĩeri 6 ambĩrĩrie kuonania kũimba. Icio nĩ dalili. Dalili ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo jaundice kana yellow eyes. Gũtuĩka yellow. Frequent infections, they're in and out of hospital, anemia, kwaga thakame, so frequent transfusions, kuongererwo thakame, and then they come from that region, western region, Nyanza region, coast, but a few cases nendona ona Gikuyu there are few patients of mine mena sickle cell, so it is very common in the whole of Africa, especially West Africa. And also in the Indian. So it was thought it used to be in the malaria endemic regions because adwa sickle cell trait they have some defense, genetic defense against. They don't get the malaria severe. Watuhe mithemba ĩrĩ ya sickle cell na ũmwe nĩ watarĩria atĩ ũgũkana kũimba mũndũ ũcio nĩ agire jaundice. Yeah, so joint pains,
kuiba joints, pain in the joints, the very yellow eyes, jaundice, pain in the abdomen, heart, and things like difficulty in breathing, to do material anemia, material oxygen, na mariaga kido itago crisis. So itago sickle cell crisis. So the crisis itago maita maigene ruo. So they come with a lot of joint pains, body pains. So treatment ne kwena dawa, kuongerera thakame, kana mae IV, tutaichona. There are other bigger modalities, but the overall treatment or the definitive treatment ne kido itago bone marrow transplant ya sickle cell. Muthemba uyu ungi wa sickle cell wa gweta uko present ro ndo mwe noyo wa gweta wa ciana asha ono dogemenya itago sickle cell trait because it is half sickle cell, half normal. Mati present na typical symptoms ya sickle cell makora me actually almost normal. Neguo wamenya as in the father and the mother, they don't even know. That's why then when they get shocked at the dynamo in a sickle cell. But we are creating more and more awareness for sickle cell, especially at the affected regions. Before getting married, test yourself so that you know, I have this gene, I do not have this gene. Kuro menyete kwena possibility that mwagi yake mwana re no agesi ko so nigetha hitarige muthuri na mutumia merutire mauge atire ntuguthie guthimo nigetha amenye kana nie ndina uhoro wigi gene no ya sickle cell muguthima ki thakame kana nire mwitaga genotype test kana kwena genotype but there is a more common test itagwa HB electrophoresis kama kana HB electrophoresis o kana HPLC ni muthemba ya test turarora the hemoglobin. Mundu no mukoragwo na hemoglobin itagwo HbA. Andu a sickle cell makoragwo na HbS. So a normal person HbA makoragwo no ate mundu no mukoragwo na HbA. Then a sickle cell person will have HbC. HbS. S for sickle cell. Okay. Kwena muthemba ingi ya sickle cell itagwo HbC, but it's not common in Kenya. Ikoragwo in West Africa. And many others, but the most common, let's talk the most common in Kenya. So most common itago HbS. So modonomo HbA nita keduta 90 to 95% HbA. Ado wa sickle cell matire HbA makora tuno HbS 80-90%. Half kana sickle cell trait makora na 60% normal, 40% sickle cell. That's why they are protected, because there is like a 50 to 60% normal. Gorie, Dr. Githaiga, tofauti ya mudu tani na eto tari na sickle cell gukorwo tu HbA no nake ena HbS and for example inagyo uga ati very common HbC tofauti ya AS and C niriko A kwa genes. So it's a genetic thing. I cannot express, but what happens because of mutation of genes, mara creates red cell in abnormalities. So sickle cell disease itago sickle cell because normal red cell ikorago around. Sickle cell ikorago siku. Kagethaga muchere mwe. Exactly like that. Yeah, so because of that, those abnormalities, then that's why makoraga uguo. Eno ya berere ire ugire mwana kwambiria na mieri 6 kuoneka ri. Na eno egiwamite sickle cell trait. So share shikurigitwo ndomwe. Atiate? Shikurigitwo ndomwe. Asha. The traits normally they don't have any issues, So like normal HB in between let's say 11 to 13 for females and 13 to 15, 13 to 18 for men. So HB korago between 10 and 12. Anything above 10 modu nita normal. But the other person wa sickle cell disease makorago na HB between 6 and 10 there.
koguo icio ni anemia already koguo mako present ta andu anemia guciria na sickle cell guciria ni ukoretwo wongererekete no thirikari ndiri ya waria no he mirimu ikirogyo Kenya but hitari ngiarireirio muno koguo andu mauga utua gicigo gitu koguo ndikwenda kumenya na he bata gukorwo hitari gitukiwithirie he kaundu ngenda tuongerere iguru rigi sickle cell anemia in developed countries, America and everywhere, makarona ido programs yetagwo newborn screening. Newborn screening kuga atiriri mwana acio ari uri mugamu test thakame against many diseases which are common in that population. So thirikari ri I think it should start those programs. Atenwe hariri mwana daguka gugu surprise anele hire and you can because there's so much damage that can happen. Mirimu ta icio cia sickle cell ta cia hemophilia todo they can present with very bad bleeding in the brain, in the abdomen, in the legs. So if newborn screening occur, so we can start following it up early before the damage is done. Okay. Na ukigweta uguo na gutuika hitare gitutikuugite ni tukugweta no nyende twarie hanini uhoro ige hematoma tondu muthe tugire turaririria uhoro waki mirimu ya thakame tiganite iria tari na uhoro ige cancers tuhutirie uhoro wa hematoma Dr. Githai. So hematoma is when it's like a collection of blood wari gwa handuri that red thing you see that can be a hematoma. Yani igakorwo yani ni takumatirira kana wibo so it can be wibo kuiba so it can occur anywhere. So let's say if it is in the brain now brain ikahinya brain ukagia damage. If it is in the muscle somewhere else, but in short that's what is a hematoma. Hematoma not to mete clot no mete clot koko nitakumata ne thie kahutani hado na pulmonary embolism that is a different one. Kanona blood clots ile tuigwaga no nore mudu hematoma ni outside the blood vessels. Igitweka inside the blood vessels tumetaga mikiha ri tutaga either thrombus kana emboli. Thrombus ri emboli ni koragwa kwa mikiha especially in the legs tumetaga DVT. Wagea emboli kwa lungs ri tumetaga pulmonary emboli. Okay. So clots tugushirigita ate tondu ikoro he kindu kiuragite andu aingi bururi uyu na reke njuge ruthiomi ruru rwitu na turaria rwa gikuyu makirite na matekumenya ni uhoro igi blood clots tondu hitarege mundu ndaramenya na clots arathi kwirirwo thibitari kana meka postmortem athinjwo hindi ria he muhuruku niguo arerwo he mutiamenyire mundu wanyu thakame amateire ha gakidi kauga kiambata gakia kunyitwo tene So if we discuss about thrombosis kana emboli, so the most we classify them as either provoked or unprovoked. Provoked ni kuga there is something that is causing this clot. Most common causes here provoked ni kidota surgery, any injury or trauma to a leg. There are some kwena dawa especially sometimes itago isi oral contraceptives gufaga usheri isio and then we have something we have also congenital mirimu yote kwena congenital so congenital those bleeding those clotting factors maybe they are a bit low. So when you on top of the kwena surgery kwena etago family planning na hiyo ukagia blood clot. So how maita maigere karago in the legs kana maguru in the abdomen. So modo kaga na aibete maguru ena ruo it's very warm. Okay. So how you diagnose kwege na bisheta go Doppler kahula Doppler yo ukamiona within the mikiha Doppler ndari kala nturutoka practical ya Doppler haha nawe mororeria ni Dr. Gikonyo watuteithirie gwika na murugi itu agikorwo na wari kiria ikwenda kumwita gometa go thini wa video iyo ni tofauti but niwe weruteire na ni we if you start swelling kana kuiba maguru especially one side don't ignore
uthie thibitari itondo ndingimerago inoga ni pressure aganoga ni ki kogu kuimba maguru tuti good or sudden pain, breathing difficulties. Yeah, then and you had that DVT means that the clot has moved from the leg. Kwa mahuri. Twina mirimu ingi ya kwaririria itari ya cancer ya thakame no ndaika irigirire rodati and director ndenda gucihuthira na gugucokia thutha hanini. Twi haha uhoro wa anemia ni ugwetirie ati mundu hitari gwe na mathina ma uhoro wigi higo na mundu ina mathina nginya ma liver kana maini ni gukorwo na mahatika ma gukorwo ati ni mukuonana nake. So ni maundu mariku kwenda mundu one either murwaru wa higo kana murwaru wa ini kana ona utero rarwara entena biririe kuga haha thakame yakwa nigwambiriria kumi. Okay, sometimes dogemenya when anemia but kwena signs and symptoms. Signs and symptoms ya anemia ni mundu dageruta wira full time, as in even walking kwa stairs ya shaya muno kuhuma muno at looks very white hanata yani kweroherera. Then the heart beats a lot, especially after weka kidoke nini. Then idota heavy bleeding, menses. Kura muno. Na kahida ka mweri. So we usually say if you are using more 4-5 pads a day fully soaked, ukiona blood clots during the menses, ukiona thakame na kioro, those are danger signs. And lastly, kwenda go encourage ado mekaga ishietago medical checkups. To dure omodo ena gari re every 5,000 10,000 kilometers mathia kido itago service. But ado itore nathia thibitari na as in very late. Actually notice it ukiugo thiara thibitari ihana gatera mekiro fan awe na ekotida thibitari ino mona nikionaga andu mararwara mundu agakira na maundu make so people twitaga preventive maintenance because kwena mirimo when you get them early you can treat but edota diabetes, hypertension, when you get them very late, damage is already done. So this simple blood test and notimo hakauthie shi thibitari nemono even usually the dispensaries you can do what you call a blood test and can tell you ne anemia the thibitari abiririo rori good ni tugucoka thiini wa gicunji gia keri gatatu na gia gatatu tugucokere nigetha twote kurekereria maundu maria twina muhaha uguo koguo ni gwenda urumirire 22488 so far aikorwo ina kaundu kwenda kuongerera kaundu kwenda gutwira ona kaundu kwenda gucangira kana gutwika experience ujire he wa mbudari hana kiambiriria kuona kina uguka experience uguo no twote nginya guthoma nako koguo ndugathi hanene tucokererie rori Feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob, manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood,
I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Weareria koigwa mogithi wa koinekereria kiumia ugitelefone wa karede wa Deidi na DJ Mac George gikurehera aini gothi na nyimbo mwaki cia mogithi rosia okera Kenya maheru oyo digerekio na giura ya maru Mogithi Night Show menya na kuhikania kari okaundu kega wajarira ningega kigenya makiri Mogithi Night Show weekend ya kuyajagia haha waruta pesa cigana cia kũgũra mũgũnda ũyũ ithe wetu wendirie mũgũnda mbeca icio nĩ ũrauta ciothe Urira njata na mũrathime no gũthi kũnyihia cokio wĩra Maria tukuhariririe inoro hwaini thirikari kwihariria kung'ethanira na Ebola Amerika githugunda kwambika ceceni cia kuiga keheri-ini arwaru Kenya abunge ya UDA kirima-ini kuria Hassan Omar atige wira thutha wa gutuhukwo Dede Nyoro kuria kamiti ya bajeti icehure bilioni 100 bajeti-ini na kwerekeria maguta-ini Netĩkia ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre. Gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ tũgĩcokereria welcome back gatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ twina Dr. Githaiga kana Dr. Boniface Kairo nĩ hematologist kana mũtaramu wa mĩrimũ ya thakame so Dr. Githaiga nĩ ngwenda hita rĩngĩ tũrore maũndũ matiganĩte marĩ ũkwenda andũ aitũ maririkane mũno makĩria hita rĩngĩ mũndũ angĩambĩrĩria kuona tũndariri tũna akamenya haha ti kwega ti gũtheke nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ũngĩenda kũmaririkania ũhoro wa anemia Kĩndũ twenda easy fatigability kakuhuma kunoga na ihenya palpitations ngoro makiria and any abnormal bleeding kura menses kura muno hindi akanda mweri kana thakame na kioro thakame njĩra-inĩ ya kioro actually na hau nĩ wekega kũhutia tondũ nĩ ngwendaga tũrore ũhoro wa athuri athuri maita maingĩ matwĩraga wambũi nĩ tũtindĩka mũno na rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte gũthiĩ thibitarĩ well done no njuge nĩ mũimprovĩte biũ so athuri ndĩmaragĩrĩria tondũ women I know ndewe anijue tondu ni mostly they surrounded na atumia na ni tweyaragia but for a man kama ira umukanie ni eguikara ona ngwiciria nikio thiku cimaraikara matahikanĩtie tondu thiku ici ngwiciria riu iritu haria turorete kada ni ithuĩ tũrĩaragiria ũgacogotha ũkarora ũrĩa ĩrakurora ũkona tũndariri ũkamera we nĩ njokete kuona kaũndũ kana so tondu wa thaa ici twameterera nĩ megũkira but rĩu tũkĩrora ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũkoraga athuri mararuta thakame mathugumo-inĩ na mũthuri ũcio akirire akaria rĩrĩa mũgakora gũkũ ithe ndũramenya ũrĩa ndĩrauga kũimbire mũthiori wĩimbire warĩkia thakame mathugumo-inĩ ma mũthuri abatie kũmeya serious atĩa thakame rĩ mũthuri mũtumia nĩ serious it can be kĩndũ simple ta UTI ni infection no thakame rĩ it can mean ni cancer ka mĩrimũ ya bladder ya thũngĩ but it is something very serious kana kwena indo ingĩ twĩtaga kidney stones mahiga thĩinĩ wa higo it could be like that but
matika ignore mathie thibitari mathimu. Haya, rĩu tũke harĩ hemorrhoids. Hemorrhoids nĩ mĩkiha thĩinĩ ya kĩoro-inĩ njĩra-inĩ ya kĩoro kĩnene. So common causes ni itago ni ukoro kido itago constipation kana kioro kuma. So that forcing action that pressure ni utomaga majority of the time ukoro na issue hemorrhoids kana other diseases. So kioma ega irritate mikiha icio na niguo maragia thakame, but it is not the only reason for blood. Ya kioro kwina indo ta ulcers, iroda ona takire kĩenda na no tũrĩkĩhutia nĩ ũnjĩrĩ tũhutie horo wa rĩrĩ kura thĩinĩ wa nda na no tũkũhutia. So kwina kĩndũ gĩtagwo occult nĩ ndũrona thakame no mitwara kwa lab kwina test wikaga and it becomes positive. Na ege ni erago obvious ni wathie kiorori ni ukona thakame, but any blood na kiorori is abnormal. Ufatari guthie thibitari, sometimes it is something very simple ta ulcer yo kana kiroda, sometimes ne hemorrhoid kwina dawa cia hemorrhoid na kro dawa itiko it will not make him feel better kwina small surgeries not weke. But also very common kwina cancer cia nda twitagwa imitagwo polyps kwina itagwo frank cancers the presentation, the earliest presentation ni thakame kioro-ini. And yeah, that one, especially the occult one. So that's why jugira atiriri adu mathie frequent checkups na monitoring, and especially any modo more than 40 years ideally should be going o mwaka rita rimwe. Rĩu rĩ haha kura thĩinĩ wa nda nĩ ũnjĩrĩ kũrĩ andũ makoragwo na cancer cia nda no matiramenya no yambĩrĩirie kura makirĩte. The presentation ya mbere ni kura thakame. By the time wambĩrĩirie kũhĩnja ndũrahota kũrĩa kana ndũrathiĩ kĩoro kwena ĩyo obstruction by that time it's a bit late. Koguo o mwaka kwena test etagwo stool occult ni kioro kĩ sawa but ndũngĩona thakame, but wamitwara labu ni ikoragwo na thakame kana wena kioro very very black kĩiro few that could be na ti boga kwena domuga ndeaga boga nyingi ti boga kĩiro few sometimes that is blood. Koguo mũndũ nĩ abatie gũkorwo akĩrora na rumenia. Is it normal color, ni brown, ni black? Okay. So toke harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ ndagĩtarĩ menorrhagia. Nĩ kuga atĩ ũguo? Menorrhagia ni excessive bleeding ya menses. So tugaga atiriri normal bleeding is between maybe gynecologists they know a bit better, but maybe 3, 4, 5 days. Anything more than 1 week ni abnormal. Number one, ugitumira pads 4, 5 pads fully soaked na thakame iyo ni abnormal. Ukiona big blood clots balako tuwa tena kiko uhoro igi yani kumatirira gwa thakame na ni maclot manene that is heavy. Makoboro actually makoboro that is heavy. That is heavy. That is what we call, and that is the most common cause of iron deficiency anemia na atumia. Okay. Kwa kwena many reasons ta fibroids, idotaisio, diseases itago endometrium, could be hormonal, and afatari of the vitari onekana arona gynecologist kana hematologist. But the endometriosis not to make it category ne ya gukorwa ati no tugende it's a hemolytical disorder. Asha.
Yo ni gynecological. Hatiri handu irokwendera ona kura It can no itume o bleed, but most of the time tumitaga it's a gynecological. Dysmenorrhea ni kuga atia? Dysmenorrhea ni abnormal bleeding. Todo normally menses ikoragwo rita rimwe mweri. So dysmenorrhea, no, you go your normal 4 days, after 1 week ukaura ringi, after maybe another 2 days ukakea kitu itagwo spotting, anything abnormal, even if it is more than 14 days, it is technically dysmenorrhea, sorry. Okay. Anything abnormal. Ni urangweta muno homono maundu homono oso magirehe mathina matiganite ma thakame no ni hormones todo hormones ya tweka abnormally ne tweke ukorwo na menorrhagia kana kura thakame mingi muno kana the other way ndurona mweri. Hormones are the ones that determine whether very heavy bleeding or even no bleeding. Okay. Good. Haya, basically ni kaundu kariku uraigwa hitari ngithita wa boy tondu njiraga mwiroreri kimenyo mwenda tuire disorders itiganite cia thakame ungigwa hita mutaramu hematologist ati ni twatigana no wende mwiroreri akorwo akimenya. Sometimes no corona anemia na ndungimenya wena anemia. Sometimes you koragwo na very heavy menses, but for you it's normal. Since I was 14 years yakwa ikoragwo normal. Kana mundu ugatiriri thakame yakwa HB ni normal ikoragwo 8. Kana mundu ena etagwo sickle cell, yellow eyes, familia yakwa yothe ri tukarwo na yellow eyes, tukarwo na frequent infections, joint pains ni kawaida, ko bleed ni kawaida. That is not normal. So anything that it is not normal in the normal population, you could be having that either hematological disorder. So it is important if and then like ugire atiriri hematologist aige, but ugithia thibitari njagari ni makukurifa kwa hematologist. Kwena hematologist maruta wira thibitari cia thirikari ta Kenyatta makarwo na hematologist ega muno, the big provincial hospitals cia Nyanza, Mombasa na any of the big hospitals, private hospitals nikuteithio nukuhota guteithika. So hena disorders ge hemolytical disorders kana haikarinde kaundu gakoni thakame no tiga cancer ungienda uso hitarigi gutiga twahutia ndaika icio ithano twina cio indo ta hemophilia na important muno. You get a proper diagnosis to dure waberiria kura thakame you can actually bleed to death. So it is important that diagnosis ekwetene ana kwena dawa kwena program Kenyatta na mehanaga dawa yo free. Ko ukikorwo na yo hemophilia A kana yo factor 8 kana dago hemophilia B ya factor 9 ni mahota kukuteithia na ne free. Sickle cell also kwena foundation nyingi sana muno that mahanaga dawa free. Ona ici cia mithemba ya cancer kwina a lot of foundations maheana ni mateithania na either the treatment kana madawa. Koguo that's why it's important ugikorwo na mirimo yothe ya thakame one hematologist. They have certain connections madagitari yothe matiri. Aya heka nduguda gukuria ka mwisho maybe out of experience and also kuriginya mwiroreri muroro komete thibitari ni muri huthira ya kumuthesha tutawa twihotwa kwaga kumatia thakame mustutaga atia kwena dawa itagwo tranexamic acid
Yeah, so that is the most common. But itago either ni injection, excuse me, kana capsule. Yes. Yeah, but specifically in hospitals. Dogathie pharmacy o the reda shidano yo. Na mukoragwo muci mwigokagwo uhoro wa heka process ndiretha mwitaga that thing of we make sure that mwathesha mundu na ndegwe kate ndegwe korwo kimatia thakame hindi ria akomete wodi. Itagwa heparin. So riwe like what's the cause kana tugitariria tuge niki kana mukoragwo mukigitira ki? Kumatari kana that thrombosis one of the many reasons ni one of those provoking reasons ni inactivity. So mudu egetadaine dra move blood is moving very slowly. So na ugikorona merimo egere you can easily get a clot. To dore any active person you are doing your work, you are doing everything, so blood is moving. But mudu edifitali egetadaine 24 hours. To kogo blood kana thakame ndirathie wega. So kogo uramuthesha shindano iyo niguo thakame ndikamate. Okay. Todo it is very common in ICU. If you akoro ndukumudesha shindano iyo na akoro there more than 1 week yakugia that blood clot. Okay. Na nisho murenda kurigiriria kahindi gako guo. What about surgeries? Then what surgeries he maundu mukoraga murita hematologist makamurituhira maybe mundu ne urire muno ugina kedaramatie thakame no tuhuti hanini. So kwena mirimo cia thakame twitaga bleeding disorders. Maita maingĩ nĩ tondũ either the platelets ethĩ muno to afu mundu athie surgery akableed. So usually to manage agana ko transfuse platelets. And it's very important to test your CBC utera ya kumesha thakame. And kwena indications ya surgery dogitwara mundu surgery akorwo ena platelets cie thĩ muno no mwaka either tumuhe madawa cia ku increase platelets kana tumunegere platelet transfusion. Then adu again makorona bleeding disorders. Let's say the hemophilia, and it's a very mild hemophilia. You know, so it was never diagnosed. So agerie surgery ni ako bleed. So kwena test twetaga pre-surgical test twekaga to make sure that this person dari murimo ya thakame. So a few tests ya bleeding na a few tests ya thakame to make sure everything is normal. But sometimes maybe you do an injury to any blood vessel kana mikiha. If you do an injury over there, the patient can bleed a lot. But that one surgeons nako atashona tu. Thank you Dr. Githaiga gushira tugukinye hau no ni tondu wa mathaa guthira. So far no atuthomithia fiyo ungiona hitari ngimurutwe na notes ugo ni gukwira ka kaundu na ungiona murutwe na ciuria no gukwira kaundu. So tuire kure tungikora Nairobi West Hospital. Gorago there Monday to Friday from 11 a.m. to 4 p.m. Kuma thaa ithano nginya thaa ikumi cia hwaini. You can book over the phone. Kana tutiendaga andu walk in tondu sometimes dikoragwo the jekaga what rounds ICU theater uguo koguo wa book ri niguguhe time. So and I see on andu othe onaga andu othe tiri mundu caguraga ona ciana ni do pediatrics maybe from the age of 5 mena mirimo cia thakame I can manage. Okay. Gatho cia mwanya wagicoka muciugeithie Mr. Githaiga koragwo ku Githurai. Ujire kwanyu ni ha town Bon town. Okay. No ku thomeire Githurai? Asha high school rari Nyeri High. Nyeri High School. Primary?
Primary o hau Githurei kwena thukuru itagwo Kahawa Garrison hau Kahawa kambi ya jeshi iyo ndamiona so mahinda mega no na mami akigithike ndakauge ni atigwo na nja no nake ni akirerire kana gaka nake ongithia so ugima mwega mwere muroreri nginyagia wa thakame yaku ni kirathimo na ni ngatho ntondu wa gututhikiriria ni tukorona ciurio ciaku na tugicura thini wa 2488 tungena kaundu ge gubatara kurumiririo twi haha ni tondu waku uririkane ugima mwega wa mwere hindi ciothe ni ngurani kirathimo utongo ndugurikaga tondu andu aingi me mbeca ntukoraga makigia na maundu maramagia na mbeca itingigura kono cicenjanagia andu aingi me mbirira-ini mangiugire ke mbeca ici ndigakue no ru tondu gutingihoteka nikio ru tukigiraga mwathani thank you ni tondu ugima mwega wa mwire na kio ngwiraga health is priceless wealth. Bye bye, God bless. Your fanikisha journey with Equity today. Ndeketie kumenya mwikoiro ucio no na kinya ndina wira na nikuga build eguthie jera no mwikoiro ucio no agokorwo agithie jera iyo teta no nginya ndemi Ndundu mumenishoma. Shasha nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku. Gitira magetha maku kumana na ngonga kana magunyo maria mariaga mbembe. Huthira password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya igatiga mbembe ciaku itherete shwa. Ikira gramu 5 tu hari bobo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyo mehithite. Password 5.7 WDG ni kifoko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care ni tutigagirira ati migunda iria yothe turakwenderia ina ready title deed na nikio wagura kia na Top Care tugwikagira transfer na ihenya muno title deed igathoma ritwa riaku. Nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit ni tugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000. Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Ruai Plaza. Kana tuhurira thimo 0708 00009. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Feel at home. Mzae. Ugali na slap.
Madhe, kuekelea mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811*447# to get Usife Moyo as your skiza tune. Ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro hwaini. Thirikari kwihariria kung'ethanira na Ebola, Amerika igithugunda kwambika ceceni cia kuiga keheri-ini arwaru Kenya. Abunge ya UDA kirima-ini kuria Hassan Omar atige wira thutha wa gutuhukwo. Ndindi Nyoro kuria kamiti ya bajeti icehure bilioni 100 bajeti-ini na kwerekeria maguta-ini. Netekia dini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre. Tariki 27 mweri wa gatano ngihoka ni watindia thayo na nio kiuma na thigũkũ njagaruci handite thaa 1 cia hwaini ndoka nĩguo ngũrehere mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra gũkũ kwa Inoro TV mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia na tũkĩambĩrĩria. Thirikari ya Amerika nĩ thugundĩte gwaka ceceni ya kũiga keheri-inĩ raia a bũrũri ũcio arĩa mangĩrwara mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya ndumũkanĩtie igũrũ rĩgiĩ mĩbango o yothe ĩgiĩ ndeto ĩno. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩthing'ĩrĩirie atĩ nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka nĩ ũgũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga gũkinyagia rĩu gũtirĩ mũrwaru ona ũmwe wonekanĩte naguo. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩwe aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ndomereri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiũrũrũka ĩgiĩ methugunda ma bũrũri wa Amerika gwaka kũndũ gwa kũiga keberi-inĩ arwaru a mũrimũ wa Ebola a bũrũri wao gũkũ bũrũri-inĩ ĩtigĩte mũingĩ na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ ithabu rĩrĩa bũrũri wa Amerika ũrekĩra bũrũri wa Kenya ona gũtuĩka nĩ ndeto ĩtaumũkanĩtio nĩ thirikari ĩndĩ ĩracirĩrwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ona gũtuĩka thirikari ndĩbeanĩte ndũmĩrĩri ya kuonania kana nĩ ĩtĩkanĩirie na rĩendekithia rĩa Amerika. Rũbonge rwa kũthuthuria wagĩrĩru wa ndawa na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ KEMRI rugĩte nĩ rwĩbarĩirie na macini cia laboratory cia kũthima kũngĩoneka dalili ya mũrimũ wa Ebola o ũndũ ũmwe na kũthondeka kũndũ gwa kũiga arwaru keberi-inĩ. We have about 6 high-level laboratories. This virus is handled in what is called a BSL-3 laboratory, a high level. Unlike COVID, which was BSL-2, this one is either BSL-3 or BSL-4. So it's high containment. And we in Cambridge have got 6 of those laboratories from Kilifi, one in Nairobi, 2 in Nairobi, one in Kisumu, one in Kericho.
Nĩ ũndũ wa kuthima andũ arĩa maraingĩra mũbaka-inĩ wa bũrũri maumĩte bũrũri wa Congo na Uganda, KEMRI yugĩte iganda cia kuthondeka indo iramathondekera macini cia kuthima gutigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra bũrũri-inĩ. We are working on testing kits, rapid testing kits that could be able to be deployed to the country at the point of care. So that by the moment it's just some testing done, the moment it's being confirmed, at least the fellows at the point of care could be able to have. And nearly 70% know that this may be this particular virus. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũndũ wonanĩtie dalili cia mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga ĩbarĩirie wega kũng'ethanĩra na ũndũ wothe ũngĩumĩria. Kwĩguo ũboro wa Ebola na nĩndĩrenda kũmenyithia andũ Ministry ya Health, especially Public Health, State Department of Public Health, nĩtũnyitĩrĩrĩte mũno kũrĩa mĩpakani. Nĩtũrauga andũ nĩmambe ma-screenwe kana mathimwe maũndũ ma temperature makĩingĩra thĩinĩ wa Kenya, nĩguo tũkamenya kana kwĩ mũndũ mũrwaru. Na andũ arĩa mathiĩte na nja ta ndĩcia nja kũu kwĩna mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa proximity ya bũrũri witũ bakuhĩ na Uganda, na Uganda kuna confirmation, DRC Congo kwĩna confirmation. Nĩ tũraboya akorwo nũthiĩte thĩinĩ wa ndĩicu nĩ wega kwamba kwĩ isolate na kũthiona wothimwe nĩguo one kana kwĩna kaũndũ ũngĩkorwo wĩnako. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners. At the airport, we are doing a very serious screening of all passengers entering our country. Gũkinyĩra rĩu bũrũri wa Congo wandĩkithĩtie andũ 105 arĩa monekete gũkorwo na mũrimũ wa Ebola na 10 magakua. Rĩrĩ bũrũri tũrigainie wa Uganda wandĩkithĩtie andũ 7 na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere, mũbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩendekithĩirie kamĩtĩ ya bajeti gũcehũra ciringi bilioni 100 bajeti-inĩ na gũcierekeria thaĩrĩra-inĩ ya maguta na nĩguo kũng'ethanĩra na mathogora ma igũrũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ. Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa heanĩte, Ndindi augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa gũikũrũkia thogora wa lita ya betũrũ na ciringi 27 na lita ĩmwe ya ndithũrũ na ciringi 25, na torĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Ndindi erĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na hinya kũhinyĩrĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre na gũthingĩrĩria ambunge gwĩtĩkanĩria na mendekithia make. We may decide just to cut the size of our shirt according to the size of the cloth, and maybe that is why I'm here. So all that balancing, what I have done is to look at areas we can actually cut the fat so that the budget balances. So that as we cut the revenue side by the amount of around 48 to 50 billion, then on the other side, we may have commensurate cuts in terms of the expenditure. And the expenditure I'm proposing is the expenditure that does not harm service delivery to Kenyans in any way. And some of those items that I am proposing is the cut in the travel budget across the board in terms of the entire government meaning all the 3 arms, Parliament, Judiciary, and the Executive. That's one. The second thing is to target areas in the budget where we have seen abnormal increments in this financial year. And those areas, if you permit, I'll be giving them explicitly. Areas we have seen increment of budget, let's say by 20% within one financial year. That can be an area where people can also get in some recoveries. And also, lastly, is the budget of operations and maintenance, which I've been able to pinpoint specific areas where we can go into if that is permitted. When you are the chair of the budget committee, VAT on fuel was 16%. Now it is 8%.
and you want to propose that it moves to 0%. These innovative ideas, why didn't you use them when you are the chairman and bring them up when you are the chairman at that time when it was 16%? And this is the most unfortunate part. We speak from both sides, depending on where we are at that particular time. And that's why we're not doing well as a country. What is missing is the consistency, honesty, people-driven, people tailor-made policy pronouncement. We change. It's like weather. Today, because I am here politically and this is convenient, I just want to circumvent all the other process and say, this is what I think. I have exhibited consistency. When fuel prices were up in the year 2022, my clips are all around, when I was calling for the then government to reduce fuel prices, specifically for such reasons like this. And they went ahead and did it. So I've been consistent on that. And in fact, you never find anywhere I have been a proponent of higher oil prices. Nowhere. And even if you found one, it can only be AI generated. Tugithie na mbere mwaho wa ambunge kuma kiama-ini kia UDA kuma gicigo-ini gia gatagati wa bururi ni mahete mukana wa mathaa 48 kuri mwandiki munene wa kiama kia UDA niwe Hassan Omar kuyeheria okorwo ti uguo maume kiama-ini giki. Ambunge ya matariirie kurakarwo ni miario ya Hassan Omar riu makienda eyeherie gituro-ini kiu na ihenya toria kwa hotekeka. Charles Gikunga wa Kariuki no uratariria. Ambunge aya macemanĩtie mũkawa-inĩ ũmwe Limuru magĩthing'ĩrĩria mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kwĩyeheria kwaga ũguo omeyeherie. We do not want explanations. We have rejected the half-hearted apology. We demand nothing less than the immediate and conditional resignation of Honorable Hassan Omar as the Secretary General of the UDA party. Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs and officially dismiss him from the position. Ambunge Njuguna wa Wanjiku kuma Kiambaa, Alice Ng'ang'a wa Thika, Githua wa Macukuru na angĩ mũgwanja maheanĩte mũkana ũyũ nduko nini thutha wa aruna ao kuma Murang'a kũruta mũkana o ta ũyũ. And we don't want to see a repeat of 2007. Whatever Omar is trying to propagate, it is something that cannot be acceptable. And that's why we are saying as readers, he must resign. Because we represent the people that he's talking ill about or he's trying to profile. Maugĩte mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nĩwe president wa bũrũri William Ruto no nginyagia atacũkĩrie Hassan Omar ikinya. We are going also to petition, if he doesn't resign, we are going to petition our president, who is the party leader. Hassan Omar must not be measured by the same standard of accountability. An honorable exit the position of Secretary General of the UDA party. Ambunge aya morĩtie Hassan gũkua mũtharaba wake o ta ũrĩa gavana wa Nyeri ehiũrĩirie mũcarica wake na kwĩyeheria ũtongoria-inĩ wa kanjũ ya magavana nĩguo kũhotithia honge iria ibatie kũmũthũrima na kũmũkinyũkĩria ikinya rĩa watho gũthiĩ na mbere nĩ gũtuhũka mĩario ya gũcogera njatũkano rĩtwarithio na mbere. If Omar doesn't resign, we cannot continue to be members of UDA. If he continues to be the Secretary General, and we must petition the President so that at least he can action. We have seen, and Mheshimiwa Kagiri has read a statement saying, even members of our own community, they have resigned from other positions because of profiling certain communities. So this must be the decision of the UDA. Even the UDA party must come up on board. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Kurumirira miario iria ikoretwo ikirekererio ni atongoria amwe ya kugayukania muingi wa na icigo kana kabira ciao. Riu muingi ni uritio gwithema kugwa mutego-ini wa kugayukanio. Na toria Agishimu Joseph aratariria athathauri a uteti o undu umwe na muingi ni moritie atongoria gwithemana na miario no kuona yahota guikia bururi mwaki-ini riri twerekeire ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Kurumirira miario ya atongoria amwe iria ikoretwo ikioneka kuorotererio nduriri imwe na miaho ya kiuteti, riu muingi hamwe na atongoria ni moritie ateti gucunga tunua twao riria marariria muingi wa bururi. Adui wetu yule hatupendi. Miario ya ica ikuhi ya atongoria ya kugayania muingi na mithingi ya kiuteti na kabira ni ukireirwo na njira nene kuria Kenya na atongoria marauga ni ugwati wa thayu uria ukoretwo guku bururi-ini. Gutuka kuu ti kwega tondu kahota kurehe gahiga na kurehe maundu magiuka guthukia kiria peace iria tukoretwo twina kahinda kanene. Koguo ni no kuhoya atongoria aria twinao memenyerere muno makiaria miario teyo, makorwo makiaria miario ya thayu na miario ya utungata na miario egoteithia bururi uthie na mbere. We have seen bad utterances that are heading towards balkanizing communities. It is unfortunate. We do not associate with that. For me, I am a strong believer that Kenya belongs to all of us and every person has a right to be here and we must coexist as communities. Atongoria mamenye ni uturorete iguru umuthi na ciana citu nicio turathondekera bururi wa Kenya. Na twauthukia ithuĩ no tũgĩikare wega no ciana citũ nicio igakorwo na ruo ruingi. Muingi ni uritio thengia wa gukorwo mari mwaho-ini o wothe wa kiuteti kwaga kuhuthika ni atongoria gukinyaneria meririria maiturwa ngurani na ithenya-ini riu gutia mundu na murugamo wake. Jensi amekuwa ri matiyo kuwa ukavia niki ukora mo jensi ni Mũgĩkũyũ na kuria thoma cukuru ya high school makona Mũbaruhia makona Mũturukana kula university makona matune culture tribe mwanya na matiyo tribe cione kuga ati na matiragia ruga ciao oguo hatothiete ri ni kuga Gĩkũyũ ni guthenga Mũbaruhia ni guthenga ona Mũturukana ni guthenga tukona mundu etagwo Mũkenya ario national language itu ya Mũkenya. Ni wega to realize that we are all Kenyans and we have no other home to go. Kenya niguo muciĩ witu na no muhatu uthondeke kuo twauthukia ona ithuĩ tũgũkorwo tũtarĩ no gwa gũikara. Koguo ateti nĩ macokanĩrĩre, let's reason together na kuma hau ndĩna ma nĩ tũkuona kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mekuo. Mwena-inĩ wa Kenya nao nĩ mathingatĩte atongoria gũbacĩrĩra mĩario yao makiuga nĩo magakorwo na itua rĩa mũico irebe-inĩ rĩa gũtigithũkania atongoria na ateti. Andũ a Kenya moe stand mauge bũrũri-inĩ wao ciana nĩ ciao matikiria ateti either mathiage na kou makaragĩria na kou makamonagira TV-inĩ no ti gũka gũcoca. Mbeũ njĩthĩ kwa rita rĩrĩ makĩoneka gũkorwo na uge mũnene nĩ morĩtio kwaga kũhũthĩka nĩ atongoria gũthararia thayũ ũndũ ũrĩa wonekete kuongerereka na njĩra nene. Rekei tũthaithe mbai itũ njĩthĩ, reke tũtige gũcina, reke tũtige gũthũkia property itũ, reke tũtige enhance poverty. Niĩ no thaithe andũ aitũ ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrakaru atĩa just demonstrate thiĩ bara ũcoke wĩinũke. Matige kũhũthĩka ta arĩ andũ kĩ andu matai na mwerekeo makerora kana makera atetio mateithie kuona wira handu ha oro wa kumera mathie makahurane haro kana magathi maka advance interest ya mundu fulani tondu riri mathi mahurwo ri kana mundu oja ri bilia thibitari mundu ucio meguthia kumutetera ne guco bilia thibitari. Mothe kenda wa ikumi commission ya IEBC ni uritio kwaga gukuo ni ruhuho rwa uteti na kuruta wira wao kuringana na gatiba ya bururi. Commissioners acio me hau twina confidence now oro wa gutuika ati nigukuiwa ati ni meguthi macagire horo wa wici wa kura gutiri horo tocio acio ni andu independent na uria tumonya ni andu macagurirwo hau ni undu wa qualifications ciao na ethics ciao. Handu-ini ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimũ Joseph. Tukihugukira ingi ni ati makiri ma etikia dini ya Gĩithĩramu ni macemanirie mĩthigiti-inĩ itiganĩte oro hamwe na iharo itiganĩte niguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha iria kuria mahoete na gũthĩnja na njĩra nene rĩtana rĩgĩikio kũrĩ etikia othe magayane kĩrĩa menakĩo na a Kenya gũtekũmakania dini kana kabira ciao. Oho etikia aya no mahoire thayũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka no makaĩte kumana na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Gĩtongo wa Wambui ena ũhoro makĩria. Rabbana walakal hamdu. Etikia a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nairobi manyitanĩire na thĩ ng'ima gũkũngũĩra mũthĩ wa Eid al-Adha makĩroka mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte na iharo-inĩ
na kayo kamwe manjĩrĩria mahoya o ta mũtugo na gũthoma icunjĩ cia Qur'an nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kĩririkano kĩa igongona rĩa njino rĩa mũnabii Ibrahim arutire na oho wĩnyihia wake wa gwathĩkĩra Allah ũrĩa wamwathire arute mwana wake wa mũmwe Ismail. Igongona-inĩ rĩa njino mambura marĩa makũngũagĩrwo thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na njĩra ya gũthĩnja na kũruga irio mĩthemba ĩtiganĩte. Ona gũtuĩka mambura nĩ njono, etĩkia aya maugĩte ma mwaka ũyũ mena ngũrani kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Amwe makĩremwo nĩ gũthĩnja ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao, rĩu makĩenda thirikari ĩthondeke maũndũ. Leo tunasherehekea Idul Adha. Hii ni sherehe kubwa sana, sherehe ya siku tatu. Siku ngapi? 3. Si kama Waislamu tungeomba viongozi wajumuike, amani patikane, na kwamba tunaelekea uchaguzi mwaka ujao, tunaombea nchi amani poa. Na kuonota nĩ mĩtũkĩ, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩoneka gũtaũkwo nĩ harĩa bũrũri ũrĩ kĩwonjoria, ahete etĩkia ya mbũri 700 nĩguo gũtikage ona ũmwe Nairobi ũgũtigwo na thutha mambura-inĩ maya. Kusaidia kuna wale ambao hawana uwezo wa kuchinja wa kupata. Magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ, etĩkia ndini ya Gĩithĩramu morĩtie aruna gũtanahĩra Akenya othe na gĩa kũrĩa na wendo ũtarĩ gĩthimi, gũtekũmakania ndini kana kabira ciao. Each other to visit the sick in the hospitals, to help the needy. The animal you're going to slaughter is not for your family alone. You're supposed to share with the neighbors and with the rest of the community, and both Muslims and non-Muslims. Etĩkia oho moete kanya gaka kũhoera bũrũri makĩria rĩrĩ werekeire gĩthurano-inĩ, magĩikia rĩtana kũrĩ atongoria kũiga thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. No wa mũthingi nĩ kũmanĩrĩria ona thengia wa mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi na mwĩroreri, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera riboti cia mambura macio ũrĩa gũgĩikaire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ, tũgathiĩ kũraya na tũgĩcokereria. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ kũria thirikari ĩrekagĩrĩrie mbeca cia mathukuru rĩrĩa kwagĩrĩire. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge, rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Regio nĩ goka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Profile tu tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwani ama wale mũtu ũrĩkũ? Mũtu wao nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Horerai muhe ndagĩka 2. Tũrĩcaga kabagara. Mũtu wangi bana wa sabati. We, sitakumenya chakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tũhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩngĩ ona gũkĩra kĩoro? Nĩ ndiũĩ, ona ndirĩ ndaigua. Na hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa merĩ ũkoragwo thĩ ĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that.
O kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria nigikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere nyitanagira na nie Winnie Kimani wa Mugai o muthenya wa Juma mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi ni uwi. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Tarora, tarora, otugi wa kuria unyinge heire. Tarora, tarora, niugegagia ngoro yakwa muthenya. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 281 hash. No ririkane, Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Ngwatanĩro ya aruti a wĩra a matatũ nĩ mokĩrĩire arĩa mamandĩkĩte makiuga makĩgĩa na gĩikaro na President William Ruto matigĩrĩire makaya mao metha-inĩ marĩrĩirie o maũndũ mao tu. Marauga kuma thogora wa maguta wa matereba na makanga makoretwo na ihinda iritũ amwe mũthenya no nginyagia manengere ene mbeca na mekĩre ngari maguta makiuga ti rĩmwe marainũka matarĩ mũcara, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũcenjetie na marĩambaga kũruta mũcara wao matekĩrĩte ngari maguta kana kũrĩha mwene ngari. Jenga wa Wambui ena riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa matatũ makiuga nĩ amaku amu amandĩki matiamarĩrĩirie rĩrĩa macemanirie na President William Ruto, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka amu o mũthenya no nginya manengere ene ngari mbeca thengia wa thogora wa kũruta wĩra ũyũ kwambatĩra. Ithuĩ aruti wĩra thaa ici tũtirarĩhwo mũcara na tũtirona mbeca iria tũronaga mbere. Itonga citũ nĩituĩkĩte cia gũtunyarira na ũmũthĩ kuma ũmũthĩ tũkamera atĩrĩrĩ, nĩtũrenda rĩu onao mecirie harĩa mũcara witũ ũkuma. Mzigo wote umesukuma kwa mfanyikazi. Kwa serikali ilifanya kazi yake ikapunguza mafuta kwa shilingi 10 ikakubalika. Mwajiri akasema yeye kwamba amelizika na ile ambayo serikali imesema ikakubalika. Lakini mwajiriwa ambaye anafanya kazi hiyo mzito ya kuhakikisha kwamba anaendesha gurudumu la uchumi ya nchi, yeye akawachwa kando. So sisi pia tumeamua tutawapigania. Tutasimama pamoja na wajiri, tutasimama pamoja na wale wajiriwa ambao watakandamizwa kwa njia moja ama nyingine. Mero metakeni matikuhinyĩrĩrĩka rĩngĩ makirĩte kuma ũmũthĩ marĩambaga kũruta mũcara wao mbere ya macokete gwĩkĩra ngari maguta na kũnengera mwene ngari kĩrĩa gĩatigara. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba wafanyikazi lazima tugeuze. Sasa ni uchukue mshahara, uweke gari mafuta. Na ni kwa nini nasema gari iweke mafuta kwanza? Kwa sababu hiyo tu ndio jambo ambalo linaweza fanya mwajiri akushtaki kwa sababu umefanya nini?
umetumia mafuta yake. Halafu baadaye zile salio ambayo itabaki ndio mwenye gari afanye nini? Apewe. One mahete mukana Sacco na andikani aria mekunyarira aruti yao a wira kumana na itua riri makiuga ni mekumoera makinya ma watho. Maugite maya mothe maga kuruta wira no mugomo megwitia matigokorwo makigoma ni undu wa thirikari, megokorwo makigoma ni undu wa amandiki amu ni marikitie kumenya matia maririirie riria macemanirie na President Ruto. Wasijaribu kugandamiza wafanyikazi because the industrial action that is going to be there itakuwa mbaya because wale watu wana run the people that run the engine wakizima hizo engine watafanya namna gani? They go wakienda wana discuss wanasema tumekubaliana well and good, but they leave the people that kila siku asubuhi anagurumisha hiyo engine. Hawa watu wakikataa kugurumisha hizo engine watafanya namna gani? Kuna kitu wanafanya? Hakuna. They do anything. Nothing. So they need to respect us. Gary Fortera, Inoro TV, Jetagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere, Ministry ya Gĩthomo nĩ oritio ĩthiĩ na mbere gũtũmaga kĩgĩna kĩa arutwo mathukuru-inĩ gĩtegũcererwo na nĩguo mathomo makorwo magĩthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, maabitha gĩthomo na anyiti itemi angĩ hĩndĩ ya kũheana mbathi njerũ kũrĩ thukuru wa imwana wa Magũrũ Kangema ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Kuma tamu ya mbere mwaka uyu thirikari nene ikoretwo igituma kigina kia arutwo mathukuru-ini mugaru na hau kabere riria mbeca iraceragirwo na gutuma mathomo matharare. Maabitha githomo aciari hamwe na arutani anene gicigo-ini kia ubunge gia Kangema makiuria thirikari guthie na mbere gwika guo kuona riu mathomo ni magacirite. Kitete ni wega tondu iroka tutahingurite ni turahota gusetwa down tene na tukahota gwika maundu maria megwikika thiini wa cukuru. Koguo mbeca ciukite hinda ria ragiria ni iteithagia muno na hinda riri mwaka uyu tugitua kwaria uria kuri Januari ona mweri wa 5 mbeca ciingirire mbere ya tuhingurite thukuru na koguo ni twahotire kuhingia maundu ma tungiahotire kuhingia na koguo tutirathie na maundu maingi ma mathina tuthiete tugithia wega. Undu ungi ugacĩrithitie mathomo Kangema ni kũgũithio gwa bithi ya thukuru cia kũinũkwo nginyagia ciringi 1,000 tamu tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge Peter Kĩhũngi. Ĩgiĩ mũbango ũyũ ciana irarĩa ciringi 1,000 no therie njuge mũbango witũ tũtirĩ mũndũ tũrapatina nake. It is between NGCDF hamwe na arimũ na twaikara thĩ we agreed on subsidy nigetha program ĩyo ĩranwo nĩ arimũ itakuranwo ni outsider. Kangema constituency, our honorable member of parliament introduced 1,000 per term for all day schools, and we are happy to report that the enrollment has increased. Those that were going to Kiharu constituency every day now have come back. We have at most around 63 that have joined our day school. We want to appreciate Mheshimiwa for the continued support from the bursaries, Kiundi Masomo, that memorandum of understanding, the investment you have done in physical infrastructure. Maritie maya hindi ya gutuga thukuru wa imwana wa Muguru na mbathi njeru iria tanyitwo kugacirithia thabari cia mathomo to Muguru tu ende ne nginya kuri thukuru iria cirigiceirie. Ni mbathi tuturite twetereire miaka miingi tondu yanagerio kugurwo na ka ukinyanira no riu ni twakinyaniria na mbathi ino ni gututeithia muno maundu-ini maingi. Tariu muthenya wa gatano twina mathako nio tukahuthira, twina semina tugathie Kihuhia Girls Saturday no tukahuthira na ni kunyihia maundu maria mothe marakonie cost. Turathiaga na Nissans kundu kuingi. The challenge ya thukuru ici cia around haha ni gukorwo twina Gakira, twina Keirathe, twina Kanorero, thukuru ciana nyingi muno na they were sharing on one bus ya kuria Kiagonyi. Therefore even Kiagonyi they were telling me kono tuhota gukorwo na another one kuhota guteithiriria kuhuthia murigo ucio. Gary Fortera, Inoro TV kuma Muguru Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia. Na tugicokereria arĩmi a macani gũtetia mendekithia ma nyongerera ya magoti ma macani. Tuma direct from Banga Pesa Link.
Tuma direct bila story mo. Free up to 1K, 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bag na Pesa Link. Na tugithie na mbere arimi a macani kumotha ya kaunti-ini ya Nyeri ni moretie thirikari kunyihia magoti maria gathikite thuguri-ini ya macani kuona marathie na mbere na kuhotomia urimi uyu uria umanyitagirira. Itinga-ini ria macani ria iria-ini arimi aya maugite thirikari gathikite magoti 42 thoko-ini no na gutiga arimi mari hatikaini ya kwaga uboco wa utheuri wa mbogo ena uhoro makiria. Kurumirira bara iria ituthukite gatagati ka bururi wa Amerika na Iran, thoko ya macani ni thararite na njira nene kuona mabururi ma Pakistan na ma Arabu maria matwaragwo magetha maya. Thoko ni hagukite ndeto iria ireheire murimi murigo kuona mahuthagira gicunje kia 47 hari igana kia macani kuma Kenya. Ndimwira na brokers, I think you can confirm this. Macani mamo batha maguru mathia kundu gwitagwo Oman ni kuripoti nene muno yetagwo ya dispatch. Leo mama Oman marathi Iran magathie mange marathi UK magathie githemba kiu yake horo noanga meri cigugithie kuo hau ne hagire na market na hagire na grat atishayura ikara mubatha tandu gutire gwa gwika atia gwa gutwara. Bara ino igituma macani kuhota gicukiro-ini kia meri kia Mobatha, undu uria utumite thirikari kuongerera gicunje gia kibogo turuma 8 kia igoti uri aguri kuma nja wa bururi na macungiririo ni thogora wa macani kugwa kuma $2.98 nginyagia $2.65 na gutiga murimi atari na mbeca. Koguo ni hakuhi ciringi imwe ya mukuria hihi ingikorwo ni kura igoti riri gikorwo ti reduce kana twethe njira iria undu ucio utangicoka gucokerera mukuria, it cannot be pushed back by these buyers and etc. Thirikari ni jukumu itu ngeciria tumwire ati no twende murimi wa macani akorwo ndarahinyirika igoti riri tutirarega kureha igoti no kono ri nyihio ona kana rieherio niguo tungikena. Undu ucio ungi nituonete ati even in cabs ne try increase it, we usually pay about 100,000 per quarter, tungicoka tukariha shiringi 400,000 per year. No leo turariha 0.2 of our gross value. No ni kumaanisha itinga ya 1.5 billion in a year turnover. Ni kumaanisha icio ni hakwi milioni 2-3 kana 4. Iyo no shiringi ono kwa ndikinyete shiringi bado no mbeca cia mukuria. Oho arimi aya makiuga thirikari ni ongereire marihi ma kuota ma o mwaka kuma shiringi 100,000 nginyagia shiringi 400,000, undu uria utumite mone mwaka uyu murimi ekwamukira marihi ma igoto. We magoti macio wona mekirwo ri ucoke ukinyirwo ni ciringi nini ri mutimia gutindike na gutindikwo ni ciana ri na ni wenda gucithomithia ri bata ti gwithie kwa Jehova ukimeherere mari thina mari oike. No ungirora murimi wa cai hindi ciothe akoragwo ahunyukite to ndari kindu akoragwo agitigiria to riu atinio bataraitha-ini acoke atuike ni akuongererwo igoti ringi utie kindu kirionekaga hindi ciothe arikoragwo we aikarite tuoro uguo kana revenue ici ciothe ingitukanirwo na ukorwo ati twana kona magoti 42 matari mehera makoragwo cai-ri tukona magoti 44 or 45 tungienda tunyihirio magoti mamwe nigetha murimi wa cai akinyirwo ni mbeca hata kama ni kitu kidogo juu ya ile anafikiwa nayo saa hizi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Na tugicokereria meharĩrĩria magucanio ya finals ligi-inĩ ya Champions kunyita thing'a. Tuma direct from Bag na Pesa Link. Tuma direct bila story mo. Free up to 1K, 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bag na Pesa Link. Nyinyi wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku. Gitira magetha maku kumana na ngonga kana magunyo maria mariaga mbembe. Huthira password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya igatiga mbembe ciaku itherete shua. Ikira gramu 5 tu hari bobo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyo mehithite. Password 5.7 WDG ni kifoko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited.
Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Wakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guko Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guko ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari cie guku na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhuria thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 Mucemani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu tuteithie niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Iri ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wa internet na ũrigitani wa telemedicine, Starlink Essential Services manyitanire na Murang'a County nĩ marakũrehera ũrigitani o harĩa ũrĩa ũtegũtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ. Our telemedicine program offers virtual clinics to patients living with non-communicable diseases. Currently, we are dealing with 5 non-communicable diseases. We have hypertension, diabetes, arthritis, asthma, and mental health conditions. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩrugũria ũtungata ũyũ wa Starlink Internet kũrĩa Mũriraja Hospital Grounds wena tariki 28 mweri ũyũ thaa 6 cia mĩaraho. Umemerekio ũyũ gagũkinyĩra 1 kwa 1 thĩinĩ wa Inoro TV. kwaga gutaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake koragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ retwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sa kwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirika vate. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Nĩ twacokereria rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Kĩharo gĩa Puska gũkũ nĩ arena mũciĩ-inĩ wa Budapest gĩthiĩte na mbere na kũgemio na kũharĩrĩrio mbere ya ngucanio ya final gĩa Champions mũthenya wa Jumamothi thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Final ĩno ĩrĩ gatagatĩ ga PSG arĩa maratanya gũtetera ũhotani wa kĩmera gĩthiru na Arsenal arĩa marakinya gũkũ na ũrugarĩ wa gũkorwo mahotete ligi ya Ngeretha EPL thutha wa ihinda rĩa mĩaka 24. Na thutha wa riboti hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwaĩ-inĩ. Mangĩ nĩwona ciehanda thaa 3 mũtaũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Tũcemanie thaa 3. Your Fanikisha journey with Equity today. Feel at home. Okoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Rugano rugutuma urire no theke. Gitu gakwa. Mwege. Wende no mene. Rugano rwina njatukano. Tora haro cia kuona ku. Ungumania, wiru, guthianira, ona mwitakunyo. Ugodo nunajiteta. Wewe. No kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebe kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no angakĩrĩ kwĩrwo. Ithanra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Maridadi Motors Sacco nitũrakũngũĩra rwendo rwa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rwendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Maridadi Motors Sacco nĩ makĩria ma Sacco, ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma amemba a Maridadi Motors Sacco na rũgendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha. Ikĩra gũkũ Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsavĩra ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Kũringana na ũtaaramu ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ harĩ andũ 10 mũndũ ũmwe ena thĩna wa meciria, na nĩ gũcoka gũgatuĩka atĩ harĩ andũ 4 arĩa mathiaga thibitarĩ maybe kũrorwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe, mũndũ ũmwe nĩ akoragwo na thĩna wa ũhoro ũyũ wa ũgima wa meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njega ya gũthiĩ gwetha ũteithio wĩigĩrĩrĩkĩire ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora ndarakoma ũrĩa rĩngĩ arakomaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyaga maũndũ marĩa arekaga rĩngĩ nĩ ta wĩra, wakora ũhoro wake wa productivity kana ũrĩa arutaga wĩra, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wambia gũthiĩ thĩ.
na ena marakara mataramenyeka mahana atia ona wĩra-inĩ ũcio kana ole na mũciĩ kwao, na gakoragwo nginya tũmaũndũ tũrĩa arendete mũno twa kwĩĩkĩra rĩngĩ ta gũthiĩ salon kana ona gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ekaga ndarenda gũtigi, na kwĩ andũ makinyaga nginya makambia kwĩeherania kũrĩ andũ angĩ, na nĩ wega mũno twĩtĩkĩre atĩ harĩa tũkinyĩte no mũhaka tuoye ũhoro ũyũ na njĩra nene, tondũ ũhoro nĩ ũra affect maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu Dimpi nĩekũra eha. Sonam, rĩu nĩkĩ kĩũru? Sonam, Safi, wethiĩ. Sonam. Na ũtigĩrĩre atĩ nĩwanyita Dimpi. Wĩharĩrie kũigua mũgithi wa kũinĩkĩrĩria kiumia ũgĩterefoni wa karĩndĩ wa Deidi na DJ Mac George tũgĩkũrehera aini ngũthi na nyĩmbo mwaki cia mũgithi. Rosia okera Kenya maheru oyo ndingĩrekio na ngiura ya maru. Mugithi Night Show. Menyana na kũhikania karĩa kaũndũ kega wanjarĩra ningĩ gakĩngenia makĩria. Mugithi Night Show, weekend yaku yanjagia haha. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Sorry, Nitiam. Dimpi. Sonam. Dimpi. Sonam. Safi. Nyene dauga nĩ sorry mũno. Nĩ niĩ ndehete maya. Njĩtĩkĩrire wĩke ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ itanahota gũka mbere? Mr. Dalmia hũrĩra ambulance. Ndũkamake nĩ ũkũigua wega. We ndũkahinge maitho. Rĩu Dimpi nĩekũra eha. Sonam, rĩu nĩkĩ kĩũru? Sonam, Safi, wethiĩ. Sonam. Na ũtigĩrĩre atĩ nĩwanyita Dimpi. Mũrũ wa maitũ rĩu ũmenye. Safi, ngũria nĩũranjigua, ndũthiĩ. Wĩamba ũthiĩ, nĩgetha ũnyite Dimpi. Aca ndigwĩtĩkĩra gũtiga Sonam. Kĩrĩrĩ ũrĩa ndĩrakwĩra, thiĩ. Ambulance nĩyoka. Safi, thiĩ, nĩ ũndũ wa bata kũnyita Dimpi. Safi, nĩkĩ ũreka ndũthiĩ? Dimpi. Rĩu niĩ nĩkĩ ndeka? Himu, enako. Rĩu noyo ngĩhonokia. Himu mwandwa, rĩu ũmenye harĩ ũndũ wahanĩka. Karĩ kĩ Dimpi, njĩra nĩkĩ gĩathi na mbere nĩgetha njũke ngũhonokie. Rĩu niĩ nĩ ngũka, no rĩu wĩna kũ? Ndĩ hakuhĩ na hekarũ-inĩ. Na we rĩu ũramenya atĩa atĩ niĩ nĩ ndĩrabatara kũhonokio? Himesh Dalmia, koguo nawe wĩ thĩinĩ wa maũndũ maya. Dimpi rũĩ, bamĩrĩ yothe nĩ yeyonera ciĩko ciaku. Gũtirĩ mũndũ ũtanona maũndũ macio kamera-inĩ. Mũthako waku nĩ wathira. We ndũrĩ harĩa ũrĩ. Aca, ũtingĩthiĩ ũguo. Aca, Himu rĩu we. Halo? Rĩu Dimpi ahũrĩra na namba ĩno, no mũmĩ-track. Wahinga mĩrango yothe.
nogokorwo ari Sonam, we ni ukuigua wega. Ambulance, umenya riu ni yakinya guku. Sonam, ni urajigua? Sonam, iguria maitho. Riu ni ndi haha. Ni ukuhona, ndukamake. Haiya, leo twena mugunda mweru Greenland Gardens Phase 5 matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit ne ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe peraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni wewe ku wetina gukeria ndeto ciakwa ni aku ukire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwai ni waki ni aku. Na ungenda kwigwatia rwimbo ruru rwane haku tasikiza tune thiini wa thimu yaku ri urabatara gwika atia no undu muhuthu hinya star 860 star 411 hash iyo sikiza igira thimu-ini yaku na ndukariganirwo
Inoro TV nikuo muciĩ wa aini othe. Ũru drugs ti gutumira drugs peke yake ni nginya kiria gitumaga mundu abuthire na maundu aria niyo matumire mbuthire. Kana baguthaka muthako wa hori wagire gwiciria niki mahinda mau nawe niguo wikagiria andu othe marangi kubanga wira kuruta ne ngorani kubanga ga wake thiko banga thera gutukire na uragire guthiko banga muthenya wa thiko banga rega gutukire tuku wira ubanga ona computer na thiko banga na laptop wira wako ngubungu banga kero no gwikate Mzae Kinoma ugali na slap. Dola ni vibe kitu shwari. Iri tajira imo ya kugashirithia utungata wa internet na urigitani wa telemedicine, Starlink Essential Services manyitanire na Murang'a County ni marakurehera urigitani o hari uri tegutinda ugithie thibitari. Our telemedicine program offers virtual clinics to patients living with non-communicable diseases. Currently, we are dealing with 5 non-communicable diseases. We have hypertension, diabetes, arthritis, asthma, and mental health conditions. Nyitanira na ithu tukiruguria utungata uyu wa Starlink Internet kuria Muliraja Hospital Grounds wena tariki 28 mweri uyu thaa 6 cia miaraho. Umemerekio uyu gagukinyire mwe kwa mwe thiini wa Inoro TV. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thĩ na aria mari na wathe makandirikania maundu maigana ona. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja ni magũrũ na moko. No wonje wako mũru mũno ri wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutreat. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. To niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nyoguo Dimpi ritarere ndigwetikira orere mahitia maku hende ciothe uturite wena mwitio muingi unyingagirira ni kwaga mbeca guthekerera wira wakwa na toguo uthukiirie nginya ritwa mbere ya family itu no nie ndurite ngirite tondu nie ndarora macio mothe ni maundu makwa no riu ndi muno we ni ukirite mihaka yothe Dimpi riu tohoro wakwa na family yakwa wambitie kuhutia nginya aria maguhiriirie Sonam Ewe ni oi ni riu njikite maundu maya mothe ni undu wa gukwenda ni ngwendete muno nie ni ngwendete chief niĩ rĩu gũtigĩrĩra atĩ we wĩ sawa. Niki uhanaga tohurukitio ni family ino kwina mundu gukuhiriirie utiri ona omwe uturite wiyendithĩrĩirie ta maita igana rimwe nigetha makorwo magigwitikira ta muiritu wa family ino na matiendaga ona umuthi uyu wa wi wa kwiringiriria wendaga gutuika mutumia wa Nitiam no nginya riu matire magwitikira ukoragwo ari hakuhi nawe itobedika nowe murata waku na kiria gitumaga kwende family-ini nigetha ukorwo kihuria ithenya ria murio wake Raksham riu tanjira undu umwe Savi korwo we ni akoragwo na bata nawe ri ni angitikirite mukorwo mugitigana na Nitiam we no gukuhiriirie kwenda umenye ati andu ayo othe urona haha riu matikwendete
na makoragwo mena nganja no ria wikuaga na mitugo yaku gutire mundu kwihokete makiria muiritu uyu tuhu witagwo Tashu onake ni akoragwo na nganja nawe Savi gutire mundu ono mukwendete uyo na kabokoretwo hamwe nani Savi tondu twanyitanira ni tukuhota kunyariranithia Mdalimia mundu uria nyariraga miturire itu ona ithu tukorwo tukinyarira wake agituthukiirie miturire itu uru ithu turi ogi twina hinya na twina mbeca nyingi wona twanyitanira nake nitia Mdalimia onake muturire wake guthuka nginya kaimana ndugecirie were ujigua eke tunyitanire ene tunyitanire nawe ureciria ati ni njuritwo ni maundu mothe no riu ni uramenya kindu kiria gikoragwo gigia bata muno ngoro-ini yakwa gitire kiahutio Dimpi ni uramenya niki ni wendo wakwa he family no ni uramenya ni wendo wa kwirutira atia gutura ndimendete na njira nene itagweterera kurihwo ndire kindu ndirabatara kuma kurio tondu nie ti deal twari nayo ndirenda mahe kindu no we urenda tunyitanire nawe tweke maundu twi hamwe umenye nie ngunaga moko mothe maria mangikorwo makigeria gwika Mr. Dalmi undu muru ikinya riria we wonania riu we umenye nanie ndigwo kwehera Dimpi no nginya ndigirire mahitia maku mothe ni warihira Guria we nonete Rishikesh nimuonete mwana nionete uyu Rishikesh wakaderwa muico-ini Sevakratan ni arikitie gukunyita no chio nini tadora wecirĩtie atĩa atĩ no ũke gũkũ Eugene kuma mau na twage kũmenya rĩu kwaria ma ngwenda ũmenye atĩ watho gũtirĩ handũ ũtakinyaga rĩu we mũico-inĩ nĩwanyita niĩ ndingĩhitha rĩu no ti ya 1,000 na mũrata wa bata we ndũngĩikara haraihu naniĩ ndĩrakwagĩte mũno noroneka wĩ mũrũngarũ mũno Mr. Savak nĩwe ĩni nũcio ũrakũrehire gũkũ menye rĩu niĩ nĩndĩrerirwo atĩ nĩũrĩkĩtie gũka gũkũ Eugene ũraikara kwa mwarĩ wa nyũkwa na niĩ rĩu ndĩrakuma thutha rĩu tondũ wĩ gũkũ reke tũrĩanĩre hamwe irio iria ciendetwo na tũnyue karia kahiũ kena kĩrimũ mũnene nyita we rĩu thiĩ nĩ hega nĩ ndona nĩwareherwo kĩndũ reke nyone nĩkĩ rĩu nĩ we nĩ hĩndĩ ũrokire gũkũ na nĩwambĩtie kuoya ihaki we rĩu ndũngĩikara haraihu na mbeca kaĩ wariganĩrwo njĩtagwo Sevakratan na andũ arĩa ndungataga nĩ arĩa mandĩhaga wega ĩni ta njĩra ũndũ ũmwe nĩkĩ gĩtũmĩte ume mau na ũkorwo ũgĩũka Eugene kũrathiĩ atĩa gwĩciria maũndũ marĩa njũkĩte gwĩka gũkũ nĩ makuanĩrĩirie na maku ũtiganu ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo we rĩu ũkĩte kũiya thĩni no niĩ njũkĩte kũiya gĩtonga kĩrĩa kĩũĩkaine mũno gũkũ Eugene
Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga propire tũtũtingiaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ mũtu wao nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici mwenda njerũ agote kabagara ndĩkare horerai muhe ndagĩka igĩrĩ mũtu wa ngima na wa cabaci titegũmenya ciakwa Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Setup nao ni yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire ukira prachinaria wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguo no kai broti nyitithanagio na selective. Kunyitithania broti ni riri ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya ni atogiraiguire ngira prachinaria. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha kithio ko shopping center farafara cia kuingira kou ni nywe title deed cierede kwina neighbor na ne 50 by 100 thogora ni ngirigana ria 60 ungienda kuona broti ici hora thimũ namba 0704 000 111. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Trained at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Nĩndĩkĩtie kũmenya mwĩkũĩrwo ũcio nũ na nginya ndĩna wĩira na nĩ kuuga Bill ndegũthiĩ njera no mwĩkũĩrwo ũcio nĩ agũkorwo agĩthiĩ njera. Teta no nginya ndĩmenye. Uma ndauga ume riu ndakwira ume guku gwito dimpi ni mahitia makwa tondu hindi iria wathukeirie ritwa mbere andu a mohoro nie ndiarekire wikio thiinie nie ndagirire ni kureka wambe unyitwo no hingirwo hindi iria warehire ukora waku kambuni-ini cia Dalmia koro riu nie ni ndarekire uherithio ni undu wa undu ucio we riu ni ungicenjetie na maundu maya moru uturite tubangeire mangire guthira Nitiam maria nie njikite umekite ni tondu wa mbeca nigetha ugie na hinya na ningi umekite ni tondu ukoragwo wiyendete no horo wa madimpi thina nduciragia horo wa mundu wiciragia horo waku kwina maundu mangikorwo mena ruo gukira maya momuthi uthakite na miturire ya andu maya nĩ maũndũ ma thoni rĩu we waheire mama Himeshi thumu nake Raksham wendaga oragwo factory-inĩ yakwa na kuo rĩu wathire na ũgĩtuthũra bomu na to ũguo nake Savi wamũigĩrĩire kĩũndũ kĩnene rĩrĩa twarĩ na igongona rĩa mahoya nĩ ndĩrahĩtagia
no rita rĩrĩ mũirĩtu ũyũ ithuĩ tũgũtigĩrĩra nĩ aherithio. Niĩ mami ndĩrenda commission ahũrĩrwo thimũ. Ũmũthĩ no nginya tũtigĩrĩre atĩ Dimpi nĩ anyitwo. Andĩkĩrwo thitango ya maũndũ marĩa ekĩte nginya kũgeria kũũraga. Aca Vendika nĩ tiam. Rĩu ndagũthaitha ndĩnyihĩtie. Mwaka ũguo mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũthũkana nginya tene. Niĩ ndĩgũthira ngũthira. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ngũtigwo nakĩo. Nakwenda mũmenye mũtihana ta niĩ. Inyuothe gũkũ mũkoragwo mwĩna ngoro nene mũno. Mũtirakaraga ta niĩ kana kwĩrĩhĩria. Inyuothe mũrĩaga kũngĩra. We nĩ ũĩ. We rĩu ũngĩhana ta niĩ. Nĩguo ũmenye ndũngĩona hena ũtiganu o wothe. Vendika. Ũtangĩgeria kũiguithia nĩ tiam. Ũmwĩre we no mahĩtia. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie tiga kũgweta rĩtwa rĩakwa. Ona rĩa bamĩrĩ ĩno tigana narĩo. Niĩ ndikwenda kũmenya. Ona akorwo nĩ kwĩgũithia, niĩ nĩ ngwĩgũithia. Nĩgetha ndigĩrĩre mũtumia tawe nĩ aherithio. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo kĩrũgama mbere itũ thaa ici. Handũ ha ũkorwo ũkĩbuthĩra njera, nĩ tondũ witũ gũkorwo tũkĩmenya twĩna bamĩrĩ ingĩ itũrorete igũrũ. Na hena gĩtũmi kĩngĩ. Yudi nĩ mũrwaru na rĩu tũtirenda aigua maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũma make. Ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ wa bata. Koguo Dimpi ndũgecirie tũrakira tondũ tũkoragwo tũrĩ bamĩrĩ njega mũno. Niĩ rĩu ũrĩa ndĩrona thaa ici ona njagĩrĩirwo. Aca nĩ tiam. Ndũgeke ũndũ nĩ ũndũ wa marakara ũrĩa ũngĩtũma wĩrire thutha-inĩ. Gwenda ũmenye ruo rwitũ rũtingĩthira nĩ ũndũ wa gũturithia arĩa angĩ. Ũyũ ndagacenjia. Reke athiĩ. Tũtingĩmwĩka maũndũ ta marĩa twĩkĩte tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na thayũ. Koguo we ndũkoe ikinya ta rĩu. We bamĩrĩ ĩno ĩkũhete indo ciothe, ĩgakũhe gĩtĩo na tũgakorwo tũgĩgwĩka maũndũ mega mũno. Tondũ tũtũire twĩcirĩtie hime cia kwenda mũtumia mwega. Ona Tashu nĩ arenda mami mwega. Niĩ ndĩratũraga njugaga atĩ no wĩihũrie ithenya rĩa nyina wa Tashu ũrĩa wahurũkire. No tiguo. Hamwe na gũkorwo ũgĩka ciĩko njũru. Ũratũrĩte hamwe na ithuĩ wĩkaga maũndũ me magigi na ũgatũhitha. Nĩ ndũngĩigua thithi. Ithuĩ tũrĩ anogu. Tũngĩambia gũtara mahĩtia make tũtingĩrĩkia. Koguo weha mĩrigo yaku na ume nyũmba ĩno. Nĩkĩ ndume nyũmba ĩno? Saviki Savalina Saviki Savalina your Fanikisha journey with Equity today. Marinadi Motors Sacco nĩ tũrakũkwĩra rũgendo rwa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Marinadi Motors Sacco nĩ makĩria ma Sacco, ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma amemba a Marinadi Motors Sacco na rũgendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha. Ingĩra gũkũ Marinadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsave ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station kana tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. With partners who understand our dreams, we turn our
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Mucemania uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Iritajire ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wa internet na ũrigitani wa telemedicine, Starlink Essential Services manyitanire na Murang'a County nĩ marakũrehera ũrigitani o harĩa ũrĩa tegũtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ. Our telemedicine program offers virtual clinics to patients living with non-communicable diseases. Currently, we are dealing with 5 non-communicable diseases. We have hypertension, diabetes, arthritis, asthma, and mental health conditions. Nyitanira na ithuĩ tũkĩrugũria ũtungata ũyũ wa Starlink Internet kũrĩa Mũriraja Hospital Grounds wena tariki 28 mweri ũyũ thaa 6 cia mĩaraho. Umemerekio ũyũ gagũkinyĩra 1 kwa 1 thĩinĩ wa Inoro TV. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Teta no nginya ndemi. Kinene uguo. Ndekinara muno. Muthea ona ta ikenya tani. No matikumenya. Ndagimenya. Root tigekira akaunti gatwikagira ha system ine. Aranjerire wekira akaunti ine ya bengi. Ena gathire no. Sesheni ya Inoro TV.
Gatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV niguthie na mbere na kura ceceni ya Inoro gucokeria gatho nigutwihoka na umemerekia uyu hari miaka 10 iria tukoretwo tugikumemerekeria riu tugucokeria gatho niguthie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV ni ritwa riakwa ni Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto na ndi haha nigetha turinge thiini wa tafara ya menya kihoto giaku tutauko ni watho ro ndumwe na ihoto na mnyambe ngeithie andu akuria Maunarok andu akundu gugwitwo Tibithi andu handu metagwo Mwisho wa Arami andu akundu gugwitwo Defo na ici Karema Mutiume nginya kuria witagwo Elementaita kia Joya na Moga kuguo theni kurira akoretwo ndekiumia kiu giothe na ndikariganwo ni andu akundu gwitagwo Metafarm. Asante sana niguthie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV na nderwo ona andu akuria Karatina andu a Mathira manyire njigua makiuga Nyeri ni matuine geithikai muno ni turari ku kiumia ta igere uguo cietukite kundu gugwitwo Ihithe na andu akuu ni atana muno. Asanteni sana muthie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro muthenya wa umuthe twi haha nigetha tucokie ciuria ciaku iri wathie na mbere na guturia kuria ndini cia ukinyaniria thiini wa Facebook menya kihoto giaku Inoro TV orondo mwe na Kihara wa Mwangi ona ciuria iri uratutumira kwitukira inito ya ethemethi igere igere inya inyanya inyanya ni gatho ni undu wa guthie na mbere na gutwirorera thiini wa studio turi na wakiri Kamweti wa Njuguna orondo mwe na wakiri Bidan Mwangi ara megututhiriria muno makiria gukorwo tugicokia ciuria ici ciaku to acio tu thiini wa studio kwena andu matugeneire kuma miene tiganite guku bururi-ini muriega kuria mumire ni kwega haha ni ndona hari na andu a Meru ni ndona hari andu a Kabete ona andu a kuria Murang'a na ona njiguire andu a kuria gwitu na Ikuru marekuo andu a Moro. Asante sana ni gwitikira guka we nawe murori wa Inoro TV uri mugeni witu ni gukorwo ni uratwarana na ithwe oya karamu na karatathi nigetha utarwo ni mawakiri hamwe. Wakiri karibuni sana. Asante. Twambĩrĩrie nawe wakiri Kamweti hari mundu roria haha Kihara ndina miaka 41 41 years old na kauga ya 41 years old man nifatie kwira baba riu haria tukinyite agaire mugunda uria onake agairwo ni baba wao tondu onake agairwo ena miaka tayo ndinayo. Thank you muno Kihara. Wa mbere ni kugeithia eroreri othe a Inoro TV na thie imwe kwa imwe ndereti-ini na gucokia kiuria. Igoti ni ririga gutua ica ikuhi ati muciari ndakoragwo na responsibility o yothe ya gukorwo ati ni arahe utonga wake mwana wake muoyo kioguo mwandu ucio urauga ena miaka 41 gutire handu watho-ini urauga ati muciari ni agirirwo ni kumuhe kindu kiriko kana kiriko kiria hihi kiria the basic right icio no cio mundu kana mwana akoragwo assured no the moment wa hit kuma miaka 18 muciari agiuga riu we mundu mugima na we nyike gutire handu ungihota kumuthitanga kindu kia muciari ungikiona na haria priority yukagira upon gikuo kia muciari hau neho ungiambia kugunika na indo cia muciari. Koguo either umuthaithe akuhe yes tondu rakiuga ni igai urenda tondu nake ni agairwo umuthaithe akuhe iyo ni njira imwe igai riokaga mundu ehera mundu muoyo ni kiheo ungiheo no tigai riu either umuthaithe akuhe kana umuhoere agithonge ugae nigetha ukigae na actually ona tariu migunda thuguri kiendio he kindu gitagwo sponsor consent. Sponsor consent ni wekaine watho-ini ati ndungiendia kindu wi muthuri kana wi mutumia muthuri waku kana mutumia waku atoi no hatiragwo ati ndungiendia kindu giaku mwana atoi tondu kindu kiu ni giaku yes. Haya baba akuire then tukianjia process ya kugaya mugunda na nie my mom and my brother nithu tware administrators aria mekeirwo nginya Kenya gazeti-ini na yaumare my bro agikua tugitigwo ni nie na mami no hari na mutumia wa my brother twanjia guthie na mbere ri my mama gigitugaira mugunda no mutumia ucio wa my brother my brother ucio wakuire agithii igoti-ini akiuga ati baba ni amahete mugunda eke imwe tuturaga igoti-ini ni undu wake. My mom riu ena miaka 90 mundu no aheo mugunda hatari na maandiko
Thengio muno Kihara nyambe ngeithie aikari a Kiahuho muno kuria kwa bare ya Bidan Kinangop constituency njoke njuge ũũ andũ acio mandĩkĩtwo me administrators marĩ atatũ no ndatwĩrĩte kana beneficiaries the brother nĩ arĩ beneficiary no nĩ agĩrĩire gũkorwo kũngĩkorwo arĩ beneficiary na magaya mũgũnda nĩ matunyire mutumia wake mutumia ucio ena kihoto gĩa korwo agĩtia mũgũnda kuma kwĩ mami wao onokorwo ena miaka 90 kana miaka 100 niguo mutumia arauga atiriri beyond mũgũnda ũyũ maragaya na tondu atwĩra marĩ administrators nyina na mwanake ũyũ na brother yake ũyũ haha gatagatĩ marĩkia gũtua administrators na mekĩrwo Kenya gazeti-inĩ rĩ brother yake akua koguo mũndũ ũrĩa watigwo hau rĩ nĩ mutumia wake na nĩ magayana no mutumia ũyũ wa brother yake ũyũ wakuire amba acoka ateng'era igoti-inĩ auga ithe atanakua rĩ mwene mũgũnda ũyũ maragaya rĩ nĩ amahete an extra 1 acre ĩrĩa mũgũnda ũyũ kĩgayanwo rĩ ĩtana factor in rĩu nĩkĩo matũrĩte igoti-inĩ na cũcũ mũkũrũ wĩna mĩaka 90 mũirĩtu etagia an extra 1 acre magairwo mũthĩ atanakua reke njuge gwĩ process ya succession kũrĩa hatarĩ na will letters of administration igoti nĩ rĩmũheaga kanya mũiguithanie ũrĩa mũgũnda kana indo icio ikũgayanwo mũngĩremwo ngwĩciria nĩ gĩcunjĩ kĩa 40 nĩ kĩraga igoti hea andũ acio gayania indo icio equally kuria ciothe koguo mutumia ũyũ angĩkorwo ndarĩ na mandĩko ma kuonania nĩ ahetwo mũgũnda ũngĩ extra na akorwo mũthuri wake atanakua nĩ maiguithanĩirie mekuona mũgũnda ũcio o ũrĩa handĩkĩtwo list-inĩ ĩyo ya distribution ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩona na ona thaa ici athiĩ igoti-inĩ atarĩ na kĩndũ gĩa kuonania nĩ mahetwo an extra acre no wĩra wa burĩ tondũ igoti rĩtigwĩtĩkĩrania nake nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV twambe tũikĩrie tũcoke tũgĩcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tuthiĩ na mbere na kũrora ciũria ciaku ndũgathiĩ kũraya drugs ti gutumira drugs peke yake ni nginya kiria gitumaga mundu abuthire na maundu aria ni matumire mbuthire Chana baguthaka muthako wa hori wagire gwiciria niki mahinda mau nawe niguo wikagiria andu othe marangi kubanga wira kurutana ngorani kubanga gayo wakethi kubanga thera gutukire na uragire kuthi kubanga muthenya wathi kubanga rero gutukire utuku wira ubanga na computer na kubanga na laptop wira wako ngubanga kero no gwikate Mzae Inoma ugali na slap dola ni vibe kitu shwari ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwaku muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie irago ngiko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inooro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini
22488 nä o namba itå ya ethemethi kå rä a thä inä wa Facebook Kĩhara wa Mwangi na Inoro TV oro å ndå mwe na menya kä hoto gä aku page icio ciothe å ngä caria nä å gå ciona woria kä å ria gä aku nä gä kinyu rä u haha wakiri Bidan harä må ndå rauga niä njätagwo Ndung'u wa Home Kĩhara witå ngwendaga kå menya kana no ngae guka na cũcũ tondũ nĩo manderete kuma mami muoyo ona kua ona gũtuĩka arĩ mũhiku no niĩ mami na kũu ahikire tũtiathire nake athire wika ndathire ona mbere na kũrerwo nĩ cũcũ nginya rĩrĩa akuire kumana na kũragwo mwaka-inĩ wa 2019 o hau nĩ wega kuga guka akua niĩ nĩ ndandĩkĩtwo ta beneficiary wake wa namba 11 no mami tondũ arĩ muoyo rĩ onake nĩ andĩkĩtwo arĩ ta mwana wake wa kerĩ nĩ kuonania ndataragwo ta mwana wa guka rĩu uncles ciakwa nĩ cirenda kũnyingata gwa cũcũ thutha wa gũkua makiuga atĩ niĩ ndirĩ na igai kũu kana mbia here to my grandparents since they are the ones who brought me up besides my mother being alive and after death rĩu mũndũ gwĩtwo Ndung'u wa Home andĩka wega na Gĩkũyũ acoka uga no nginya mũmenye nĩ mũthiu thukuru arĩkia na Gĩthũngũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu reke njuge watho wa ũgai nĩguo wĩtagwo law of succession nĩ ũkoragwo ũheanĩte andũ arĩa magĩrĩire kũgaya mũndũ rĩrĩa ehera na angĩkorwo ahurũka atarĩ na will. Mũndũ wa mbere nĩ wife kana former wives kana nĩ maramũtegemeagĩra kana matiramũtegemeagĩra. Mũndũ wa kerĩ nĩ grandparents na half brothers and all that angĩkorwo nĩ marategemeagĩra mũndũ ũcio wahurũka. Koguo mũndũ gwĩtwo Ndung'u angĩkorwo no ahote kuonania nĩ ategemeagĩra gukawe no ahote kũmũgaya na ningĩ no wega tondũ gukawe nĩ akĩmwandĩkĩte eta beneficiary we ena kĩhoto gĩothe gĩa kũgaya gukawe. Mũndũ gwĩtwo Ndung'u wa Home warũgamwo nawe ta mwana wa kahĩĩ wakiri Bidan arũgamĩte nawe biũ. Kĩhara kũhana atĩa? Rĩtwa rĩakwa nĩ Lois. How can I withdraw a case if I am the complainant? Inge withdraw case ate aikoni ni complainant. And if yes, process yako withdraw ni iriku. Uyu wana ndanatohe chance ya kuga no. Thank you muno Kĩhara nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu. O ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩra andũ makesi makoragwo me mĩthemba ĩrĩ he wa civil na he wa criminal. So rĩu ndanatwĩra nĩ cira ũrĩkũ arenda kũ withdraw. No rĩu tũkwambĩrĩria na cira wa criminal. Cira wa criminal tugaga atĩrĩrĩ ũkoragwo nĩ mũthitangwo na thirikari ukoragwo gicira uria uthitangitwo akoragwo agicira na thirikari na mundu uria ohiteirio akoragwo witness na bemwe hari state. Riu ungikorwo ni uhiteirio na ni urenda ku withdraw any criminal charge ikinya ria mbere no ambe warie na prosecutor tondu prosecutor no ukoragwo akirumbuia masirahi maku ukamwira nie ni ndĩrenda kuruta cira uyu na ndĩrenda kuruta tondu hihi ni tuiguaneire kana ni ndimuoheire. Prosecutor ni egugwitikiria urute cira ucio no muhaka urute igoti-ini no githie kuruta no muhaka ukue gibande giaku nigetha wetwo uthie urie mwihitwe uge ni uramenya consequences cia kuruta cira ucio ati ndungihota ihinda ringi o riothe gucokia cira ucio riko. No ne ngwenda umenye wega makiria he macira mamwe the capital offenses mahitia maya manene fiu mahitia ta makuragana uici wa kiria wa kiahinya defilement rape macira mau ndungihota kuruta ona ukiendaga kuohera mundu ucio tondu thango icio ni cikoragwo cioetwo no ritu makiria. Angikorwo ni uhoro wa civil cases ungienda gukorwo ni urenda ku withdraw case kaingi na kaingi we the complainant murekordaga kindu gitagwo consent mugathi goti-ini through before the judge mukaerana ithue ni twarikanira ABCD na ndahingirio maya mothe ni ndetikira kuruta cira na menyithie eroreri ati oko ni criminal cases no withdraw o hindi o yothe o tiga
judgment entitwo hindi undu ungi withdraw case neguo Kiara, I have a question. When trustees takes off all the process to do succession, do you come administrators kana trustees nenyu mogota ukone kiugo kiu on matters land, who should issue title deeds to the client? If it's is it the lands or the trustees themselves? Ne registrar wa megoda kana ni trustees enyewe bidani yako no ata ukone kiuria kiu. Thegio muno ni undu wa kiuria kiu. Juge trustee leu handu ta hau wira wake no go complete process ye okone succession kana ki no title iheanagwo ni registrar wa title. Koguo kiria trustee egwika no kuihuria document icio ciothe iria irabatarania atware lands registrar niwe ukuheana title. Koguo tu wira wa trustee kuheana title. Wira wake ni go complete process. Megatho wakiri kamweti na wakiri bidan tondu tuikirie tugicokeria thiini wa ikerekare ya gatatu riu tuke twambe mutwabe ogwire aria me hakuhi tondu ciuria ciaku nacio ni ndakiuria riu tuhe kanya aria nao mari guku thiini wa studio makuru makiuria ciaria ciao ndugathie kurani turacokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyinyi wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku. Gitira magetha maku kumana na ngoga kana magunyo maria mariaga mbembe. Huthira password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya igatiga mbembe ciaku itherete shua. Ikira gramu 5 tu hari bobo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyo mehithite. Password 5.7 WDG ni kifoko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu tuhure thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ungienda rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hinya *812*790# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa ini othe. Iri ta njira imwe ya kugacirithia ũtungata wa internet na urigitani wa telemedicine. Starlink Essential Services manyitanire na Murang'a County ni marakurehera urigitani o haria uria tegutinda ugithie thibitari. Our telemedicine program offers virtual clinics
to patients living with the non-communicable diseases. Currently, we are dealing with 5 non-communicable diseases. We have hypertension, diabetes, arthritis, asthma, and mental health conditions. nyitanira na ithuĩ tũkĩrugũria ũtungata ũyũ wa Starlink Internet kũrĩa Mũriraja Hospital Grounds wena tariki 28 mweri ũyũ thaa thita cia mĩaraho. Umemerekia ũyũ gagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inoro TV. Mururumo ushaba na metungumania imatha-inĩ nduthi-inĩ gũkũ kwendaga mbĩa hiũ kĩrĩa wona ũkahuria kwanja tũroetia nini tũtirũke kũganagwo irĩ cama ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra no ndiamũheire ihũa niĩ ndiheaga mũndũ ihũa no menarĩo nĩ rĩa njũkĩ gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano. Mũndũ angĩona rider mwenzake na nĩ mũtumia matokenaga biũ. Mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo. Nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maingĩ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩndĩkĩtie kũmenya mwĩkũĩrwo ũcio nũ na nginya ndĩna wĩira na nĩ kuuga Bill ndegũthiĩ njera no mwĩkũĩrwo ũcio nĩ agũkorwo agĩthiĩ njera. Ũyũ teta no nginya ndĩmenye. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. This strain doesn't have a vaccine. We feel who has been to that region in the last 1 month. We are tracing them and making sure that we protect our country. Thirikari kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na Ebola, Amerika ĩgĩthugunda kwambĩka ceceni cia kũiga keheri-inĩ arwaru Kenya. Ambunge ya UDA kĩrĩma-inĩ kũria Hassan Omar atige wĩra thutha wa gũtũhũkwo. As we cut the revenue side by the amount of around 48 to 50 billion, then on the other side, we may have commensurate cuts. Ndĩndĩ nyorokoria kamĩtĩ ya bajeti ĩcehure birioni 100 bajeti-inĩ na kwerekeria maguta-inĩ. Netĩkia ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre. Nĩ gatho mũrori wa Inoro TV tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩu haha ngwĩrire nĩ twambe tuoe ciũria cia andũ arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũthiĩ na mbere ũtwĩre rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Twambĩrĩria na mũndũ wa Kabete. Njĩtagwo Zakaria Ng'ang'a kuma Kiambu County mwena wa Kabete constituency na ndĩna kĩũria kĩmwe ndĩrenda kũria mawakiri. Hena mũthuri na no mũthuri ũyũ gĩikagĩtie tũmĩaka na mũtumia wake nĩ ahurũkire na ica ikuhĩ nĩ arenda kũhikania no mũirĩtu ũrĩa arenda kũhikia ciana ciake tondũ akĩrĩ na ciana ng'ima cikaigua citirĩ comfortable tondũ warora age gap na interest ya mũirĩtu ũyũ makona ta atarĩ wega. So is there any way tondũ we nĩ akĩrũmĩte kĩni no nginya ahikanie na hena ũndũ ciana ici hihi rĩngĩ ingĩhota gũ slow the process nĩgetha at least makorwo mũthuri ũyũ aiga nyũmba yake in order atana the proceed okorwo nĩ egũkĩhikania kana mamũteithie kwaga kũhikia mũirĩtu ũcio. Asante. Mũndũ ũcio ũngĩ wĩna kĩũria athiĩ na mbere na kũũmĩra tondũ ciana irauga ndakahikanie. Nĩ ngatho. Njĩtagwo Esther Kimani kuma Uthiru Kiambu County. Kĩũria gĩakwa he mũtumia ũranjĩte ndĩmũũrĩrie kĩũria nĩ ahikĩtio nĩ mũthuri matiganĩte na mũtumia wake na magĩka divorce. Thutha wa gũĩka divorce rĩu mũtumia ũcio akĩhikio na akĩracĩrio
Tugwacokire muthuri ucio agikua na mutumia ucio arahingo ya mathiko ndio kuonekana hanini. Mutumia ucio wekete divorce niwe wacokire mucine niwe wekire maundu mothe. Riu ucio mutumia wahikite mbere ni kurira orire na he muthuri ucio he mwana aciarite na nja na mwana ucio guti handu ateithikio na hani to nginya mahingo ya mathiko hati handu andikio nginya rugano ni. Riu mutumia ucio arajite ndimuriria agire gwika atia niguo ahote kufuata indo ciake. Akiri ni megukwira haya ne ana kamero hau na ihenya. Hamari twajite gwedwa Mathu kuma Kabete sub county Kiambu county. Kiuria giakwa ni giki ni mundu ndiroriria kiuria kiu ni mutumia ni maciara mwana na mundu na mundu ucio ni aracokire aretwo na mwana ucio ciana ici ni mundu ucio rathomithagia na riu arikia gwitwo kuria riu tondu ndahikitio agathie kwa muthuriwe maraikara me separate but muthuri ni oyete jukumu ya kureteithia ciana na riu ciana ici muthuri tondu ni agikuire itire na mundu muteithia tondu sister ya mundu uyu wakuire riu ni uroire jukumu tondu akina hinya wa kuya kuthika muru wa nyina na riu magacoka makenda kuigata kugiriria ciana ici iteithike na uteithio uria irateithagio ni baba wao mangika atia nigetha mahote guteithika mathie na mbere na guteithika ne ana hau na ihenya ritwa riaku 30 seconds. Thank you muno Inoro ritwa riakwa ni Wangeciwa Waite kuma Nakuru County Moro. Kiuria giakwa ni kwenda kuria uhoro wa airetu aya nini na imwana ciana ici cingithie cioyane muiretu agie ihu kihoto kingigwira mwena uriku tondu mwana ucio ciana icio ni nini cieri ni uriku ungiona kihoto giake kana mangiona kihoto kiao atia tondu mwana ni agio no muiretu niwe wonekaga komeirwo ni murigo ucio. Kiuria gia keri hena muiretu wakwa akikwirwo ni muthuri na waciaria muthuri marenda indo ciothe aneane na ithu tukirega tukimwira ndabatie kuneana indo icio ni maneire broti imwe na agicoka tukimwira ndakaneane ngari na wira riu makinyiraga kinya ngari makihota atia gukinyira indo icio na mwanake wao ari na ciana igire na muiretu kihoto kia muiretu ucio kingirugama atia mahikanetie na njira iriku mutumia na mahikanetie o kamwiste no ni amutwarite kwao na akamenyekana. Asante hau thutha hena mundu wina kiuria na ihenya 30 seconds ndugakirire 30 seconds tafadhali tuthira mbere. Andu ni mahikanetie magaikara more than 20 years or 25 alafu ni mekete uhiki wa kanitha muthuri agokira agathie kundu kungi kuraiyo no communication for more than 7 years now. Mutumia ucio ni agereirwo ni kuhika kana kihoto giake kiha bearing in mind that there is conjugal right ni ahimito ni amenyimwa ni gatho hari twaria kwa jitagwo Bethingaga kuma Nyandarua. Kiuria giakwa ni kwi mawakiri hari aya maguraga broti na magaka rentals mundu ndathondekeire andu haria megwita mai magiko na takataka uguo maumaga haha magoka magaita hafara farere ragero ni muingi. Kiuria giakwa ni atiriri riu ithuĩ ta tũrahũthĩra bara ĩno rĩ tũbatie kuoya ikinya rĩrĩkũ nĩgetha maĩ maya matige gwitwo bara tũbatie gũthitanga mwene broti kana tũbatie kuoya ikinya aya maraita maĩ haha barabara. Asante aya nĩ ngatho ngwĩciria akorwo nĩ Nairobi county hena nĩ kana chief officer ũmwe nyonaga agĩthiũrũrũka taũni ĩno mũno atarĩ itherũ rĩrĩa tuenda ĩkaigĩrĩgĩrĩ tũgerie gũcokia ciũria icio ciothe ciũrio. Sasa reke nyambĩrĩrie na kĩũria kĩu kĩũrio nĩ madam ũrĩa gĩkĩa mũico ũhoro wa guita mai kiria handu haria andu maragera watho ndwagwo ni gu create nuisance kana disturbance kana gukorwo ni urageria kuhotomithia ta kihoto kia mundu ucio ungi ugika maundu maria magirire kuringana nawe kihoto kiaku ungikiona atia thini wa county government ni gukoragwo na andu metagwo public health no complain kurio na andu acio ni mekwandikira
kuhandroad marwa na mena hinya wa kwandika marwa ma kuhingithia broti icio nginya riria proper drainage system igwako kana ona korone septic tank njega igwako. He kiuria kingi kiuririo nĩ mwanake wĩ haha hĩndĩ ciothe hiko gĩgĩkwo nĩ kũheanagwo notice either kana nĩ ũhiki wa kanitha kana no wa AG na notice ĩyo ĩheanagwo nĩkĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo arekĩra objection ahote kũrũgamia ũndũ ũcio. No registrar ndangĩrũgamia kĩhiko o ũguo, no mũhaka mũkorwo mũkĩhanda gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgirĩrĩria ũhiki. Kĩugo ciana icio angĩkorwo andũ aya erĩ nĩ matuĩte matua ma kũhikania no makorwo matarĩ na ũhote hinya wa kũrũgamia kĩhiko kĩu. Mareke mũthee eke atĩ mabange indo ciao nĩ marũgamia ũrĩa mĩgũnda ĩkwendio na maũndũ maya mangĩ, no rĩu mũthee na mĩgũnda yanyu cuarĩ yokĩra kũmũtireke mũthee athiĩ na mbere. Thengio muno nyambie na kiuria kia mutumia uria ugire andu mahikanitie miaka 20 alafu muthuri akora miaka 7 NBUde angikorwo ndoikaine kuria thire matimenyaga kuria mari he kindu gitagwo presumption of death thiini wa watho no uthie high court uge mundu ucio apresumwo ni akuite angikorwo ni apresumwo ni akuite ona kirikaniro ni gitwiraga andu mahikania magatigithanio niki ni gikuo riu igoti riuga ni makuite ni akuite ni kuonania mutumia ucio riu ni wandigwa enda kuhika no ahike enda gwika succession ya indo icio cia muthuri wake no eke. Kiuria kiu kingi ndirarika ni kia muthuri uyu kiria oririe muthuri ni arahurukire na ciana ni iregete guteithio na ciana icio kuringana na uria oririe kiuria giake ni cia muthuri ucio. Koguo ri no angĩkorwo mutumia ũyũ ũngĩeho ri no meke kĩndũ gĩtagwo citation igoti-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ri mutumia ũyũ ri nĩ agĩrĩire gũthitanga gĩkuo kia muthuri ũyũ tũrahoya igoti athitange either mũndũ ũmwe kuma gwake we na mũndũ ũmwe kuma gwitũ no okorwo ndegũthitanga ri igoti rĩtwĩtĩkĩrie ithuĩ tũthitange gĩkuo kĩu nĩgetha rĩu wona mwathitanga ri indo icio mũhote kũgayana na kĩrĩa gĩkĩa mwena wanyu ri mũhote gwĩteithia na kĩo. Nĩguo nĩ ngatho tweka ndagĩka 11 tũbatie gũthiĩ ndagĩka 5 session-inĩ ĩno ya mũico gĩtĩkĩria tũtirĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũtanaingatwo thĩinĩ wa studio ici. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro ciũria icio tũtanahota gũcokia mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthondeka mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ici na nĩ mwene twĩkaga ũguo mahinda kwa mahinda hĩndĩ tuona kanya ga gwĩka ũguo. Thiĩ na mbere na gũtũma kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra 22488 kũrĩa thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria kĩhara wa Mwangi Facebook oro ũndũ ũmwe na menya kĩhoto gĩaku na Inooro TV. Kĩũria gĩaku woria nĩ gĩgũkinya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro TV njĩtagwo kĩhara wa Mwangi chamba ya watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto raria thayũ. Your fanikisha journey with Equity today. Wawaru netagwatha okore ohe magetha maingĩ mũrĩmi waiguire ku hĩndĩ ĩrĩa yothe ũreka ũrĩmi ti kwarĩria waragĩria mĩmera yaku
nĩ kũmĩhe indo iria ciagĩrĩire. Zentagold nĩ ĩrigagĩrĩria waru yaku kũhũrwo nĩ heho. Na to waru, nyanya, gĩtũngũrũ, minji na kabici na ingĩ nyingĩ. Zentagold nĩyo dawa yaku njega ya ũrĩmi. Zentagold kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Trained at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Feel at home. Mzae. Ugali na slap. Madhe, kuekelea mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. This strain doesn't have a vaccine. We feel who has been to that region in the last 1 month,
we are tracing them and making sure that we protect our country. Thirikari kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na Ebola, Amerika ĩgĩthugunda kwambĩka ceceni cia kũiga keheri-inĩ arwaru Kenya. Ambunge a UDA kĩrĩma-inĩ kũria Hassan Omar atige wĩra thutha wa gũtũhũkwo. As we cut the revenue side by the amount of around 48 to 50 billion, then on the other side, we may have commensurate cuts. Ndĩndĩ nyorokoria kamĩtĩ ya bajeti ĩcehure birioni 100 bajeti-inĩ na kwerekeria maguta-inĩ. Netĩkia ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre. cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere na gutwarana na ithuĩ riu ni ciehanda thaa 3 na twacokereria na mohoro maria twatinda tugikumathira guku kwa Inoro TV mutauri tuna njira ya ciko ni Njoki Chege na ni njitagwo wa Mbui wa Macharia na tukiambiriria. Thirikari ya Amerika ni thugundite gwaka ceceni ya kuiga keheri-inĩ raia a bũrũri ũcio aria mangĩrwara mũrimũ wa Ebola guku bũrũri-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga ndĩngĩhinga ritho itanya o rĩothe rĩa kĩmabũrũri kũgitĩra mũingĩ kumana na kĩng'ũki, na ũguo nĩ maiyũkĩtie ũiguano wa ihinda iraya na bũrũri wa Amerika ngwatanĩro-inĩ ya maũndũ maingĩ ta ũgima wa mwĩrĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩthing'ĩrĩirie atĩ nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka nĩ ũgũkinya gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkiuga nĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũrwaru ona ũmwe wonekete. Naguo Mercy Wandia wa Mũrĩithi no aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Ndomereri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiũrũrũka ĩgiĩ methugunda ma bũrũri wa Amerika gwaka kũndũ gwa kũiga keberi-inĩ arwaru a mũrimũ wa Ebola a bũrũri wao gũkũ bũrũri-inĩ ĩtigĩte mũingĩ na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ ithabu rĩrĩa bũrũri wa Amerika ũrekĩra bũrũri wa Kenya, ona gũtuĩka nĩ ndeto ĩtaumũkanĩtio nĩ thirikari ĩndĩ ĩracirĩrwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ona gũtuĩka thirikari ndĩbeanĩte ndũmĩrĩri ya kuonania kana nĩ ĩtĩkanĩirie na rĩendekithia rĩa Amerika. Rũbonge rwa kũthuthuria wagĩrĩru wa ndawa na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ KEMRI rugĩte nĩ rwĩbarĩirie na macini cia laboratory cia kũthima kũngĩoneka dalili ya mũrimũ wa Ebola o ũndũ ũmwe na kũthondeka kũndũ gwa kũiga arwaru keberi-inĩ. We have about 6 high-level laboratories. This virus is handled in what is called a BSL-3 laboratory, a high level. Unlike COVID, which was BSL-2, this one is either BSL-3 or BSL-4. So it's high containment. And we in Cambria have got 6 of those laboratories from Kilifi, one in Nairobi, 2 in Nairobi, one in Kisumu, one in Kericho. Nĩ ũndũ wa kũthima andũ arĩa maraingĩra mũbaka-inĩ wa bũrũri maumĩte bũrũri wa Congo na Uganda, KEMRI yugĩte iganda cia kũthondeka indo iramathondekera macini cia kũthima gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra bũrũri-inĩ. We are working on testing kits, rapid testing kits that could be able to be deployed to the country at the point of care. So that by the moment it's just some testing done, the moment it's being confirmed, at least the fellows at the point of care could be able to have. And nearly 70% know that this may be this particular virus. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũndũ wonanĩtie dalili cia mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga ĩbarĩirie wega kũng'ethanĩra na ũndũ wothe ũngĩumĩria. Kuigwo ũboro wa Ebola na nĩndĩrenda kũmenyithia andũ Ministry ya Health, especially Public Health, State Department of Public Health, nĩ tũnyitĩrĩrĩte mũno kũrĩa mĩpaka-inĩ. Nĩ tũrauga andũ nĩ mambe ma-screenwe kana mathimwe maũndũ ma temperature makĩingĩra thĩinĩ wa Kenya nĩguo tũkamenya kana kwĩ mũndũ mũrwaru. Na andũ arĩa mathiĩte na nja ta thĩ cia nja kũu kwĩna mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa proximity ya bũrũri witũ bakuhĩ na Uganda, na Uganda kuna confirmation
DRC Congo kwina confirmation ni turaboya akorwo no thiete thiini wa Disu ni wega kwamba kwi isolate na kuthiona wothi mwe niguone kana kwina kaundu ngikorwo winako. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners at the airport. We are doing a very serious screening of all passengers entering our country. Gukinyira riu bururi wa Congo wandikithitie andu 105 aria monekete gukorwo na murimu wa Ebola na 10 magakua. Riri bururi turigainie wa Uganda wandikithitie andu 7 na gikuo kia mundu umwe. Maya mokete riri bururi wa Uganda wanireire kubinga mubaka uria marigainie na bururi wa Congo. Ngeribotera Inoro TV Jitago Masi wadia wa Mureithi. Mwaho wa abunge kuma kiama kia UDA kuma gicigo-ini gia gatagati wa bururi ni mahete mukana wa mathaa 48 kuri mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar wa gukorwo akiheheria okorwo ti uguo maume kiama-ini giki. Abunge ya mataririe kurarakwo ni miario ya Hassan iriu makienda eyeherie gituro-ini kiu na ihenya toria kwahotekeka. Charles Gikunga wa Kariuki nora atariria. Abunge aya macemanĩtie mũkawa-inĩ ũmwe Limuru magĩthing'ĩrĩria mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kwĩyeheria kwaga ũguo omeyeherie. We do not want explanations. We have rejected the half-hearted apology. We demand nothing less than the immediate and conditional resignation of Honorable Hassan Omar as the Secretary General of the UDA party. Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs and officially dismiss him from the position. Abunge Njuguna wa Wanjiku kuma Kiambaa, Alice Ng'ang'a wa Thika, Githua wa Macukuru na angĩ 7 maheanĩte mũkana ũyũ nduko nini thutha wa aruna ao kuma Murang'a kũruta mũkana o ta ũyũ. And we don't want to see a repeat of 2007. Whatever Omar is trying to propagate, it is something that cannot be acceptable. And that's why we are saying as readers, he must resign. Because we represent the people that he's talking ill about or he's trying to profile. Maugĩte mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nĩwe president wa bũrũri William Ruto no nginyagia atacũkĩrie Hassan Omar ikinya. We are going also to petition, if he doesn't resign, we are going to petition our president, who is the party leader. Hassan Omar must not be measured by the same standard of accountability. An honorable exit the position of Secretary General of the UDA party. Abunge aya morĩtie Hassan gũkua mũtharaba wake o ta ũrĩa gavana wa Nyeri ehiũrĩirie mũcarica wake na kwĩyeheria ũtongoria-inĩ wa kanjũ ya magavana nĩguo kũhotithia honge iria ibatie kũmũthũrima na kũmũkinyũkĩria ikinya rĩa watho gũthiĩ na mbere nĩ gũtuhũka mĩario ya gũcogera njatũkano rĩtwarithio na mbere. If Omar doesn't resign, we cannot continue to be members of UDA. If he continues to be the Secretary General, and we must petition the President so that at least he can action. We have seen, and Mheshimiwa Kagiri has read a statement saying, even members of our own community, they have resigned from other positions because of profiling certain communities. So this must be the decision of the UDA. Even the UDA party must come up on board. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na turio hau kurumirira miario iria ikoretwo ikirekererio ni atongoria amwe ya kugayania muingi wa gicigo kana kabira ciao. Riu muingi ni uritio gwithemana kugwa mutego-ini wa kugayukanio. Na turia Gicimu Joseph aratariria athathauri a uteti undu umwe na muingi moritie atongoria gwithemana miario no kuona yahota guikia bururi mwaki-ini riri twerekeire ithurano-ini nene cio mwaka ukite. Kurumirira miario ya atongoria amwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka kuorotererio ndũrĩrĩ imwe na mĩaho ya kĩũteti, rĩu mũingĩ hamwe na atongoria nĩ morĩtie ateti gũcunga tũnua twao rĩrĩa mararĩria mũingĩ wa bũrũri. Adui wetu yule hatupendi.
Mĩario ya ica ikuhĩ ya atongoria ya kũgayania mũingĩ na mithingi ya kĩũteti na kabira nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene kũrĩa Kenya na atongoria marauga nĩ ũgwati wa thayũ ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtũka kũu ti kwega tondũ kwahota kũrehe ngahĩha na kũrehe maũndũ magĩũka gũthũkia kĩrĩa peace ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo kahinda kanene. Koguo niĩ no kũhoya atongoria arĩa twĩnao memenyerere mũno makĩaria mĩario ta ĩyo, makorwo makĩaria mĩario ya thayũ na mĩario ya ũtungata na mĩario egoteithia bũrũri ũthiĩ na mbere. We have seen bad utterances that are heading towards balkanizing communities. It is unfortunate. We do not associate with that. For me, I am a strong believer that Kenya belongs to all of us and every person has a right to be here and we must coexist as communities. Atongoria mamenye nĩ ũtũrorete igũrũ ũmũthĩ na ciana citũ nĩcio tũrathondekera bũrũri wa Kenya. Na twaũthũkia ithuĩ no tũgĩikare wega no ciana citũ nĩcio igakorwo na ruo rũingĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio thengia wa gũkorwo marĩ mwahũ-inĩ o wothe wa kĩũteti kwaga kũhũthĩka nĩ atongoria gũkinyanĩria merirĩria maiturwa ngũrani na ithenya-inĩ rĩu gũtĩĩa mũndũ na mũrũgamo wake. Jensi amekuwa rĩ matiĩ gũkuua ũkabia nĩkĩ ũkora mo jensi nĩ mũgĩkũyũ na kũrĩa thoma cukuru ya high school makona mũbaruhia makona mũturũkana kũrĩa university makona matũrete culture tribe mwanya na matuĩ tribe cio nĩ kuga atĩ na matiragia ruga ciao ũguo hatothiĩte rĩ nĩ kuga gĩkũyũ nĩ gũthenga mũbaruhia nĩ gũthenga ona mũturũkana nĩ gũthenga tũkona mũndũ wĩtagwo Mũkenya arĩ national language itũ ya Mũkenya. Nĩ wega to realize that we are all Kenyans and we have no other home to go. Kenya nĩguo mũciĩ witũ na no mũhaka tũũthondeke. Koguo twaũthũkia ona ithuĩ tũgũkorwo tũtarĩ na gwa gũikara. Koguo ateti nĩ macokanĩrĩre, let's reason together na kuma hau ndĩna ma nĩ tũkuona kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mekuo. Mwena-inĩ wa Kenya nao nĩ mathingatĩte atongoria gũbacĩrĩra mĩario yao makiuga nĩo magakorwo na itua rĩa mũico irebe-inĩ rĩa gũtigithũkania atongoria na ateti. Andũ a Kenya moe stand mauge bũrũri-inĩ wao ciana nĩ ciao matikĩrĩa ateti either mathiage na kũu makaragĩria na kũu makamonagĩra TV-inĩ no ti gũka gũcoca. Mbeũ njĩthĩ kwa rita rĩrĩ makĩoneka gũkorwo na uge mũnene nĩ morĩtio kwaga kũhũthĩka nĩ atongoria gũthararia thayũ ũndũ ũrĩa wonekete kuongerereka na njĩra nene. Rekei tũthaithe mbai itũ njĩthĩ, reke tũtige gũcina, reke tũtige gũthũkia property itũ, reke tũtige ku-enhance poverty. Niĩ no thaithe andũ aitũ ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrakaru atĩa just demonstrate thiĩ bara ũcoke wĩinũke. Matige kũhũthĩka ta arĩ andũ kĩ andũ matarĩ na mwerekeo makerora kana makera atetio mateithie kuona wĩra handũ ha ũhoro wa kũmera mathiĩ makahũrane haro kana magathiĩ maka advance interest ya mũndũ fulani tondũ rĩrĩ mathiĩ mahũrwo rĩ kana mũndũ onja rĩ bili ya thibitari mũndũ ũcio megũthiĩ kũmũtetera nĩ gũcoka bili ya thibitari. Mothe kenda wa ikũmi commission ya IEBC nĩ ũrĩtio kwaga gũkuo nĩ rũhuho rwa ũteti na kũruta wĩra wao kũringana na gatiba ya bũrũri. Commissioners acio me hau twĩna confidence nao ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ gũkũigua atĩ nĩ megũthiĩ macagĩre ũhoro wa ũici wa kura gũtirĩ ũhoro ta ũcio. Acio nĩ andũ independent na ũrĩa tũmoĩ nĩ andũ macagũrirwo hau nĩ ũndũ wa qualifications ciao na ethics ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Abunge arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ mokĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Cecily Mbarire kũrũmĩrĩra marũa make kũrĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta mũthenya wa ira. Makinyũrũria marũa macio marĩa maragiritanagia Uhuru na gwĩkururia gwa gũkinyanĩrio kwa imwe cia ciĩranĩro iria thirikari ya Kenya Kwanza yereire mũingĩ. Morĩtie Mbarire kana gũtirika mũrigo wa materetha ma President Ruto ategũkururia rĩtwa rĩa Uhuru urutini wao wa wĩra kana wa thirikari ya rĩu. Na torĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria abunge acio arĩa marĩtie hĩndĩ ũheani wa basari ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ. Mathaa manini thutha wa kĩama kĩa UDA kũgera mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Cecily Mbarire kwandĩkĩra president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta marũa ma kũmũkuruhania na ũruti wa wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mbarire nĩ ekorete mĩguĩ-inĩ mĩrũrũ ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marauga ndarĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe kwandĩka marũa macio. Makĩarĩria itũra-inĩ rĩa Gĩkondi hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya gĩcigo mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ, abunge acio morĩtie Uhuru kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire amu arĩ na kĩhoto kĩa gũikia mũgambo wake rĩrĩa bũrũri ũtarathiĩ wega. We know you cannot write a letter to President Uhuru
without being told by Ruto. You have no audacity. Ungepatia Ruto a sign. Hamtaki Uhuru aongee. Kwani aliporitaya alikuwa bubu. Amekuwa bubu asiongee. Muthenya uria Uhuru anegeria William Ruto ruhiu rwa njora nigetha athene bururi-ini. Petro yendagio ciringi 159. Umuthi rendio mbeca cigana. No murenda kuga ati Uhuru ni bitterness yenayo tondu ahotire kuruta wira. Yet riria maguta mambatiririe ni tondu wa haro ria ari kuria Ukraine na Russia, Uhuru ni athiria getha mbeca cia kindu gitagwo subsidy na maguta makegwa. Makienda thirikari ekue murigo wayo wa kwaga gukinyaniria ciiraniro ciayo toria yatanyite. Abunge acio mateterithitie ati Uhuru ndekubatara gukururio materetha-ini ma thirikari iria nginya umuthi uyu ikoretwo na ihinda riiganu kwibanga. Wewe hauna uwezo, haupaswi kumwandikia Uhuru Kenyatta barua kama hiyo, lakini ukweli wewe sio uliandike. Tunamjua yule aliandika, na yule aliandika tunamjua, na tutamfuata mpaka vidongonyoni, kwa sababu sisi tunawajua, kwa sababu mtu anajulikana kwa tabia zake na huruka zake. Bũrũri ndũthũkĩtio nĩ Kasongo, ũthũkĩtio nĩ ambunge na atongoria arĩa mamumaga thu. Maguta marongererwo handu ha mamuiguire tha makauga yes sir ni wikite wega ni kuongerera maguta. Mũgĩkũyũ ararumwo maikaire thĩ hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkondi mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩendekithĩtie kamĩtĩ ya bajeti gũcehũra ciringi bilioni 100 bajeti-inĩ na gũcierekeria thaĩrĩra-inĩ ya maguta na nĩguo kũng'ethanĩra na mathogora ma igũrũ bũrũri-inĩ. Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa aheanĩte, Ndindi augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa gũikũrũkia thogora wa lita ya betũrũ na ciringi 27 na lita ĩmwe ya ndithũrũ na ciringi 25. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina aratarĩria, Ndindi erĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na hinya wa kũnyihiria a Kenya thogora wa mũtũrĩre na gũthingĩrĩria ambunge gwĩtĩkĩrania na mendekithia make. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro oima mũgeni kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa atongoragia ya bajeti gũtemania mendekithia make ma kũnyihiria a Kenya thogora wa mũtũrĩre kwĩtũkĩra gũikũrũkia thogora wa maguta ũrĩa ũkinyĩte ikĩro itarĩ cioneka bũrũri-inĩ. What will happen after these proposals, if they were to be taken holistically, is that we are going to reduce the fuel prices. Super will come to around 187 shillings and diesel will be just around 189 shillings. Mũmbunge watarĩirie kũrĩ na wanangi mũkĩrũku thirikari-inĩ kwĩtũkĩra mahũthĩro matarĩ ma kĩmũthingi na mahũthĩro maya mangĩigwo keheri-inĩ makĩria ya ciringi bilioni 100 no ihonokio na kwerekerio thaĩrĩra-inĩ ya maguta. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way. Chairman, as I look at you direct in your eyes because you are brothers, you know areas in the budget that has gotten increment of over 25% this financial year alone. And because I don't want to sensationalize, I'll hand over to you specifics. I have actually tabulated over 100 billion Kenya shillings we can save out of the expenditure side. And you know what I'm saying. But if you want me to go direct and name it here, I'll do that. Gũkĩrĩ ũguo endekithĩtie honge ciothe cia thirikari ciehererio mahũthĩro ma ũthii, ũtugi na ũtana gũtereva mĩhang'o ya wabici hamwe na mahũthĩro mangĩ marĩa matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Desperate times like this calls for all of us to have haircuts. And therefore, Honorable Chair, it will not be proper for me to name the other two without saying that the same constituents being affected by oil are the same that we serve. So CDF also has to sit around 2 billion shillings. Ameba amwe kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mamũtũgĩrĩtie nĩ ũcamba ũrĩa akoretwo naguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratanga mũingĩ thengia wa rĩera rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩrĩ kuo. But I must say that much as you're being bashed left and right somewhere or the other, but the fact that you're courageous enough to see that we could get a solution in Kenya is commendable. Hamwe na ũguo Ndindi oigĩte kũrĩ na nganja kĩhĩri ciĩgiĩ kũnyihia maguta ma ndithũrũ na ciringi 10 iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari mwena wa Mombatha, akiuga thirikari ndĩnatheria kana ciringi 10 nĩ iria cianyihĩtio hau kabere kana kũrĩ na ingĩ a Kenya metereire. I have exhibited consistency
when fuel prices were up in the year 2022, my clips are all around, when I was calling for the then government to reduce fuel prices, specifically for such reasons like this. And they went ahead and did it. So I've been consistent on that. And in fact, you never find anywhere I have been a proponent of higher oil prices. Nowhere. And even if you found one, it can only be AI generated. Nigikaro kiuma na urugari muingi amwe a amemba kamiti-ini no makioneka kuingirira mubunge Nyoro kumana na mirugamo yake. These innovative ideas, why didn't you use them when you are the chairman and bring them up when you are the chairman at that time when it was 16%? I'm very proud of the interventions that we did. When I came in, the first business that we handled in this committee was actually the appropriation of 45 billion Kenya shillings in fuel subsidies. So I walked the talk then. I am walking the talk now. It is this committee that did it. Honorable Chikati, you are part of this committee. It's not my responsibility to remind you of what we did. Muthe wa kana Ndindi agakorwo mbere ya kamiti ya kigina gutariria mendekithia ma kuhonokia kigina budget-ini niguo kierekerio mibango-ini ya kuguna muingi. Ihenya-ini ria guthairira a Kenya kumana na thogora wa iguru wa muturire uria urehetwo ni thogora wa iguru wa maguta. Mubunge Ndindi Nyoro ni arikitie gutemania mendekithia make kuri kamiti ya budget na oigete mubira riu uri kuri abunge aya guthingiriria arunao bunge-ini ya kibururi gwetikirania na mendekithia maria endekithitie indi amwe makioneka kuregana na mendekithia maya. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ngwataniro ya aruti a wira matatu ni mokiriire aria mamandikite makiuga makigia gikaro na President William Ruto matigereire makaya mao metha-ini marireirie o maundu mao tu. Marauga kuma thogora wa maguta wa batire matereba na makanga makoretwo na ihinda iritu amwe muthenya no nginyagia manengere ene matatu besha na mekire ngari maguta makiuga tirimwe marainuka matari mushara undu uria maugite ni ugucenjia na maria baga kuruta mushara wao matekirite ngari maguta kana kuriha mwene ngari. Jenga wa Wambui ena ripoti makiria. Ni mucemanio uria urehete hamwe ngwataniro ya aruti a wira wa matatu makiuga ni amaku amu amandiki matia marereirie riria macemanirie na President William Ruto undu uria cungireirie mathie na mbere na kuhinyiririka amu muthenya no nginya manengere ene ngari besha thegia wa thogora wa kuruta wira uyu kwambatira. Ithuĩ aruti wira thaa ici tutirarĩhwo mũcara na tutirona mbeca iria turonaga mbere. Itonga citũ nĩtuĩkĩte cia gũtunyarira na ũmũthĩ kuma ũmũthĩ tukamera atĩrĩrĩ nĩtũrenda rĩu onao mecirie harĩa mũcara witũ ũkuma. Mzigo wote umesukuma kwa mfanyikazi. Kwa serikali ilifanya kazi yake ikapunguza mafuta kwa shilingi 10 ikakubalika. Mwajiri akasema yeye kwamba amelizika na ile ambayo serikali imesema ikakubalika. Lakini mwajiriwa ambaye anafanya kazi hiyo mzito ya kuhakikisha kwamba anaendesha gurudumu la uchumi ya nchi, yeye akawachwa kando. So sisi pia tumeamua tutawapigania. Tutasimama pamoja na wajiri, tutasimama pamoja na wale waajiriwa ambao watakandamizwa kwa njia moja ama nyingine. Mero metakeni matikuhinyiririka ringi makirite kuma umuthi maria baga kuruta mushara wao mbere ya macokete gwikira ngari maguta na kunengera mwene ngari kiria giatigara. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba wafanyikazi lazima tugeuze. Sasa ni uchukue mshahara, uweke gari mafuta. Na ni kwa nini nasema gari iweke mafuta kwanza? Kwa sababu hiyo tu ndio jambo ambalo linawezafanya mwajiri akushtaki kwa sababu umefanya nini? Umetumia mafuta yake. Halafu baadaye zile salio ambayo itabaki ndio mwenye gari afanye nini? Apewe. One mahete mukana sako na andikani aria mekunyarira aruti ao a wira kumana na itua riri makiuga ni mekumoera makinya ma watho. Maugite maya mothe maga kuruta wira no mugomo megwitia matigukorwo makigoma ni undu wa thirikari, megukorwo makigoma ni undu wa amandiki amu ni marikitie kumenya matia marireirie riria macemanirie na President Ruto. Wasijaribu kugandamiza wafanyikazi because the industrial action that is going to be there itakuwa mbaya because wale watu wana run the people that run the engine wakizima hizo engine watafanya namna gani?
They go wakienda wana discuss wanasema tumekubaliana well and good, but they leave the people that kila siku asubuhi anagurumisha hiyo engine. Hawa watu wakikataa kugurumisha hizo engine watafanya namna gani? Kuna kitu wanafanya? Hakuna. They do anything. Nothing. So they need to respect us. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wababoi. Na thutha wa riboti ĩyo ya Njenga tũgũikĩria oro hanini tu no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Kenya na Kenya tũraranĩria na mwendia wa ũcũrũ kuma Narok. Nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Regio nĩ goka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Profit rate tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwani mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkarĩte. Ai horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Ũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tũtegũmenya njekwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wa internet na ũrigitani wa telemedicine, Starlink Essential Services manyitanire na Murang'a County nĩ marakũrehera ũrigitani o harĩa ũrĩa tegũtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ. Our telemedicine program offers virtual clinics to patients living with non-communicable diseases. Currently, we are dealing with 5 non-communicable diseases. We have hypertension, diabetes, arthritis, asthma, and mental health conditions. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩrugũria ũtungata ũyũ wa Starlink Internet kũrĩa Mũriraja Hospital Grounds wena tariki 28 mweri ũyũ thaa 6 cia mĩaraho. Umemerekio ũyũ gagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inooro TV. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Kinene uguo ehe ndekinara muno muthea ona ta ikene no matikumenya ndagimenya rutigekira akaunti gatwikagira ha system ne aranjerire wekira akaunti ne ya bengi ena gathire no
Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro umuthi tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo turakũngũĩra Jane Muthoni mwendia wa ucuru taũni-inĩ ya Narok ũrĩa arugaga ucuru na gũcoka kũrũria thoko-inĩ na mĩena itiganĩte taũni-inĩ yo. Thabarĩ ya Jane nĩ ya mwĩhoko harĩa ona thengia moritũ maingĩ athiĩte na mbere na kũrũmia wĩra wake ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Tabarĩra ya Kenyo na Kenyo umuthi turanyitanĩra na Jane Muthoni ũrĩa ũrĩ na rũgano rwa thabarĩ wĩra-inĩ wake wa kwendia ucuru taũni-inĩ ya Narok. Muthoni ambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wa kuona mũndũ warugaga cũrũ mwena wa Limuru na thutha wa gwĩcũrania kũrĩa angĩambĩrĩirie wĩra ta ũcio erekeire mwena wa Narok na hau ategwĩtigĩra agĩkinyanĩria kĩroto gĩake. Ndaumire Limuru he handũ harugagwo cũrũ na nĩ ndendaga kũmenya ũhoro wa kũruga cũrũ. Ngĩthiĩ akĩnyonia ũrĩa ũrugagwo ngĩũka na ngĩthama rĩu ngĩũka Narok ngĩanji kũruga na wagi wa mawĩra marĩa atũire erirĩirie kũruta nĩkuo kwamwerekeirie kwambĩrĩria wĩra wa kwĩyandĩka harĩa arokaga wĩra-inĩ wake thinacara cia rũcinĩ arĩ na mwĩhoko wa kũinũkia kĩndũ mũciĩ. Nginya wĩra-inĩ thinacara ngaruga ngathiga mĩanga ngathiga ndũma ngaigĩrĩra iria rĩgakinya thaa 2 ngatherũkia nganji gũthĩa cũrũ. Rĩu kuma hau ngenderea ũguo nginya hwaĩ-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩa akoretwo wĩra-inĩ ũyũ augĩte nĩguo mũteithagia kũhingia mabataro make. Wĩra ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ ũhotete kũndĩhĩra nyũmba na kũrĩhĩra ciana cukuru na nĩ ũhotaga kũrĩhĩra harĩa ndĩrarutĩra wĩra na nĩ hotaga gwĩcĩbĩra guo nĩ ũndeithĩtie nĩ wĩra mwega. Akĩrĩkia arĩ na ndũmĩrĩri ya mwĩhoko kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩ na guoya wa kwambia ũndũ akiuga ye nĩ mwĩtĩkia wa atĩ Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda. Ingĩra mbegũ njĩthĩ arĩa marauga gũtirĩ na mawĩra rĩ wĩra mangĩanji wĩra ta ũyũ wa ũcũrũ rĩ nĩ ũkũhota kũmandĩka andũ ona rĩrĩa gũtarĩ wĩra ũngĩendi kombe twenditha atĩrĩ no ona nĩ wĩyandĩkĩte tuhana to ũrĩa ũrathiĩ gũcaria mawĩra ta mawĩra gũtirĩ kuo kaba mũndũ yandĩke. Andũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma taũni-inĩ ya Narok kaũntĩ-inĩ ya Narok niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Makiri ma etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu macemanirie mĩthigiti-inĩ itiganĩte oro hamwe na iharo itiganĩte nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha kũrĩa mahoete na gũthĩnja na njĩra nene rĩtana rĩgĩikio kũrĩa aetĩkia magayane kĩrĩa menakĩo na a Kenya gũtekũmakania ndini ona kana kabira ciao. Oho etĩkia aya no mahoeire thayũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka no makaĩte kumana na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Gĩtonga wa Wambui ena riboti ĩno. Rabbana walakal hamdu. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nairobi manyitanĩire na thĩ ng'ima gũkũngũĩra mũthĩ wa Eid al-Adha makĩroka mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte na iharo-inĩ na kayo kamwe manjĩrĩria mahoya o ta mũtugo na gũthoma icunjĩ cia Qur'an nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kĩririkano kĩa igongona rĩa njino rĩa mũnabii Ibrahim arutire na oho wĩnyihia wake wa gwathĩkĩra Allah ũrĩa wamwathire arute mwana wake wa mũmwe Ismail. Igongona-inĩ rĩa njino mambura marĩa makũngũagĩrwo thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio na njĩra ya gũthĩnja na kũruga irio mĩthemba ĩtiganĩte. Ona gũtuĩka mambura nĩ njono etĩkia aya maugĩte ma mwaka ũyũ mena ngũrani kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, amwe makĩremwo nĩ gũthĩnja ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao, rĩu makĩenda thirikari ĩthondeke maũndũ. Leo tunasherehekea Eid al-Adha. Hii ni sherehe kubwa sana, sherehe ya siku 3. Siku ngapi? 3. Si kama Waislamu tungeomba viongozi wajumuike, amani patikane na kwamba tunaelekea uchaguzi.